ndangĩwona. Ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa twĩno thĩinĩ wa studio citũ. Already ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya, no mbere ĩyo Kenya ngũmenyithia ũrĩa bũrũri ũhana. Na tukĩingĩra mohoro-inĩ nĩ atĩ andũ 12 nĩ makuĩte gũkũ nao angĩ 8 makĩgurara kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire mwena wa arĩmi barabara-inĩ nene ya kuma Moro gũthiĩ Njoro. Mũtino ũcio ũrakuruhanirie ngari ya matatũ na rori thutha wa matatũ gũte bureki na kũgũthana na rori ĩyo kĩongo gwa kĩongo. Joel Kĩmbani wa Njũgũna nĩ ũrĩ na riboti ĩno ya kĩeha. Kũringana na arĩa mareyoneire mũtino ũcio, ngari ya matatũ ĩrĩa ĩraumaga mwena wa Moro ĩgĩthiĩ Naikuru ĩratuire breki na gũte mwerekera, arĩa ĩragũthanire kĩongo gwa kĩongo na rori ĩrĩa ĩraumaga Naikuru ĩgĩthiĩ Moro. Tukuma Nyahururu tuoka tũgũthia Moro tuonera accident Aremis twaringana na Nissan kĩongo gwa kĩongo ĩtũrĩkire kũgũrũ yambĩrĩria kororo ya tũkora ya tũringa. Mũtino ũcio ũtigĩte andũ 12 matete mĩoyo yao, arũme 6, atumia 5 na mũrutwo ũmwe ũrĩa ũraumagĩra thukuru. Mũthenya wa mũthenya twakorwo tũgĩtigwo na andũ makĩria 10 arĩa makorwo makĩonekana thĩinĩ wa mũtino ũcio. Ngari ĩno na mwana wa cukuru ũrĩa ukumaga cukuru yetagwo ya DB gũkũ itũra rĩitũ rĩa Elbagon, ũrĩa rĩrĩa ngari yaga breki harĩa arũgamagĩra stage yao, ngari yenderea gũikũrũka yakinya gũkuhĩrĩria kona-inĩ ĩno ya handũ hetagwo arĩmi ya Amco, ngari ĩyo yahũra kũgũrũ yanjia kũrũr na yakorwo ĩgĩcemania na rori ĩno ĩrĩa kumĩte mwena wa Nyahururu, na rĩrĩa koguo andũ aingĩ nĩ makorwo magĩkua na tũkaiga pore kũrĩ famĩlĩ iria ciothe yahutio nĩ mũtino ũyũ. Ũguo tũrahoya Ngai ahote kũhe acio matigwo nĩ andũ ao thayũ, na arĩa mahonoka Ngai amahe kũhona kwa naihenya. Nĩ matũra kũrĩa warubaga Nyayo, angĩ mĩĩrĩ yathiĩ Moro, namwe mathiĩ mwena wa Naikuru. Aikari hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte mĩtino mĩingĩ nĩ ingĩhĩte barabara-inĩ ĩno, makĩmĩgiritithania na ũkunderu wa barabara hamwe na marima maingĩ marĩa marĩ barabara-inĩ ĩno. Mũtino ũyũ wa barabara wahanĩka tondũ wa ũkunderu wa barabara, tondũ korwo barabara yuma Njarie na hagĩa na rĩũrĩro rĩega tutingiona mũtino ũcio. Na handũ haha nĩ hakoretwo hakĩgĩa na mĩtino ya bara o wiki nĩ tũkoragwo na mũtino wa barabara. Nĩ tũrahoya thirikari itũ tondũ kuma itũra rĩa Njoro gũthiĩ itũra mwena wa Moro, bara ĩno nĩ ĩkoretwo ĩ njũru mũno, ĩna marima, bara ĩno nĩ ngunderu na ĩna kona njũru mũno iria nginya itakoretwo ikĩrĩbwo, nĩgetha ndereba mũgeni agakorwo akĩmenya atĩ nĩ arahora kona sharp, nĩgetha agakorwo akĩhota gwĩbanga. Koguo tũraiga thirikari itũ kũgerera andũ a Kenha matigĩrĩre bara ĩno nĩ yathondekwo to the standard, tondũ bara ĩno nĩ bara nene na nĩgeragwo nĩ ngari nyingĩ. Arĩa maragurarire maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa Elbagon na Nakuru PGH harĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kĩmbani wa Njũgũna. Kũrĩ na ũhotekeku thirikari cia kaunti itikũhota kwandĩka arigitani arĩa marĩ rungu rwa mũtaratara wa UHC angĩkorwo matikũheo kĩgĩna gĩa kũmarĩhaga mĩcara. Ũhoro ũyũ nĩ kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Mũtahi wa Kahiga, ũrĩa ũhithũrĩtie atĩ gũkinyanagĩria na rĩu thirikari mweri-inĩ wa gatatũ harĩ gũtũma mbeca cia kaunti no kaunti 16 tu itumĩirwo kĩgĩna kĩa mweri ũcio. Torĩa Kamau wa Mwangi aratarĩria ministry ya kĩgĩna rĩrĩa kĩgĩna kĩa mĩeri ĩno 3 gĩkarekererio. Thutha wa thirikari cia kaunti na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũiguithanĩria atĩ arigitani arĩa mahetwo wĩra rungu rwa mũtaratara wa UHC megũkorwo makĩruta wĩra rungu rwa thirikari cia kaunti kwambĩrĩria mweri wa 7 mwaka ũyũ, kũrĩ na ũhotekeku itanya rĩrĩa ya kwaga gũkinyanĩra.
Akiaria hindi ya kuhingura giikaro kia o mwaka kia arigitani kuma gitaro-ini kia Mount Kenya, munini wa muikariri giti wa kanjo ya magavana Mutahi wa Kahiga arauga no nginya maheo mbeca cia kumariha amwona mbeca iria kaunti ithukagirwo no iceragirwo. Twina kahinda ka miaka iri nigetha tuhote gucokaniria mbeca ciao, no na tugetagira miaka iri niturikanire mbeca icio iria marihagwo ni thirikari nene ciambe ciuke kaunti nigetha tuhote gwikurora uria tugugitwarithia. Kahiga agitetia thirikari ni kwa gwikira uruti wa wira wa thirikari cia kaunti iria kwa ihinda ria miaka 13 mihituku ikoretwo iroretwo iguru ni ya Kenya gukinyaniria motungata na makiria gutigira kuri na aruti a wira a kuigana na arumbuye wega gukinyaniria motungata macio. Kae mutanginyihanyihia mahuthiro thabari ici irathiurukwo ni president bururi uyu wothe ri icio nicio iraria mbeca cia bururi gukira mbeca itwaro kuria ciagiriire, tondu gutwara president go andu hamwe gukiria milioni makiria ma 10 kana 10 na kindu korwo president no ahorere ambe areke acoke wabici arutire wira wabici ri riu maundu na tuthii tukihonokagia gaciringi hana haria hangire maundu mane maguthii uria magiriire. Mona maingira thiini wa county matika kirwo thiini wa job group H iri entry point ya andu clinical officers aria marandikwo mekirwo at least thiini wa job group H tondu makoretwo magisafu na ithu tukauga atiriri equal pay for equal work. Gukiri uguo niendete thirikari nene gutumaga mbeca kuri makaunti gwikinyiria tariki 10 cia o mweri toria yathitwo ni gatiba na ihike kurekereria kigina kia mweri wa 3 kuri kaunti 31 hamwe na mbeca icio ingi cia mweri wa 4 na 5 kuri kaunti ciothe 47. Kai thirikari igukiranwo nake uhoro ucio ni urathinia kaunti muno tondu kaunti riu irahofoco ethie gakombe mbeca bengi, mbeca cia bengi irihagwo na interest na itikoragwo cire budget-ini, koguo undu ucio gakorwo ri thina munene na nitukwenda kuria thirikari nene tafadhalini rekei mbeca ciuke. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njita Kamau wa Mwangi. Aikari a matura ma Kahutha na Magutu gicigo kia Obunge kia Ndaragwa Central makoretwo na mathina ma mithiire, wagi wa ugitiri gatagati ka mangi ni undu wa wagi wa ndaraca. Rũĩ rũrĩa rũhakanitie matura maya rwa Pesi rĩrĩa rwaihũra makoragwo na mathina Kiondorita. Gwakwo kwa ndaraca ĩno maugĩte nĩ gũkũmanĩrĩra guoya wa gũkĩra rũĩ o hamwe kũhũthia mithiire ta ũrĩa Gĩcimo Joseph aratarĩria. Nĩ mũhaka-inĩ wa itura rĩa Magutu na Kahutha ward-inĩ ya Ndaragwa Central na niho ndaraca ĩno ya Magutu ĩrĩ. Nĩ kumana na ũrĩa ĩkoretwo ĩhana, ĩkoretwo ĩgĩtanga mũingĩ wa matũra maya makĩakĩra cia mbaũ na iria cicokaga kũrehe hathara nene nginya gũte mĩoyo. Aikari matũra-inĩ marĩa manyitithanĩtio nĩ ndaraca ĩno matigĩtwo na ng'ano cia ũrĩa ĩkoretwo maigĩte ũgwati-inĩ na makĩria mahinda ma mbura marĩa macũngagĩrĩria rũĩ rũrũ rwa Pesi kũihũra. Itura rĩrĩ andũ aingĩ mũno riri nduriri mithemba na aingi ao mathomagira cukuru kuria Ndaragwa na kuria mangigera hari na forest iri haha no barabara yo yambite gathie kaingira forest kuria hiti ikoragwo imang'etheire oguo. Tũrabathina maingi muno ni rũĩ rũrĩ haha tũrarikagira mugongo tugakora ni utwarirwo tugatoboka rũĩ koguo ni no jokie ngatho na njibe ngenete muno. Motungata marĩa makoretwo makĩaga nĩ ta motungata ma ũrigiti, kuumĩria irio ciao cia mĩgũnda na mũingĩ kuoha thabarĩ ndaya magĩthiĩ gwetha ciĩbarũa thĩinĩ wa mĩgũnda mĩnene ĩrĩa ĩrĩmaga mahũa mwena ũyũ. Mũrwaru angĩrwara ũtukũ gũkũ ndũngĩmũtwara na magũrũ, njĩra ĩrĩa no ũthire ũrĩ na ngari tondũ nĩ ũkũrĩo nĩ nyamũ cia gĩthaka. Rĩu no magerire njĩra ĩno tondũ no wetakĩrĩ na nyamũ na haha naho ngĩkora nĩ haiyũru rũĩ, mũrwaru waku agũkuĩra o haha. Upgrade tugekira to makeshift bridges turia kwaura muno tugoka ringi tugatharukanio na twikiriirwo ndaraca teno permanent tũigua tukenete muno. Thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua kũhĩtũkĩra ministry ya waki wa barabara maugĩte nĩ maiguĩte kĩrĩro kĩa aikari aya arĩa makoragwo na magetha maingĩ ma mĩgũnda na makaremwo kũmaumĩria. Ĩgũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene harĩ arĩmi a mũthemba yothe. Nĩ tũkoragwo na andũ mathiaga maumaga Mũrico ona Kahutha tondu gũkũ nĩ kũrĩmagwo Subego, Ngamini, nĩ kũrĩmagwo mboga nyingĩ mũno. Itura rĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩna mathĩna maingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ nĩ marathiũrũka kũndũ kũraihu mũno na kũ marabatara gũthiũrũrũka nĩ marathiĩ gwetha umithio
no nayo thirikari ya Kiaria Badilisha iroka nigetha ihuthie muturire wao, ihuthie ngendo ciao, na nigetha kiria marathie guthukuma mahote kuona na ihenya na magacoka kuria moimire. Ona gutuika wagi wa ndaraca ĩno nĩ ũracũngĩrĩria andũ kwĩgwatĩra mĩgũnda ya barabara rĩtana nĩ rĩikĩtio macokie mĩgũnda ĩno na nĩguo manyitithanĩrio matũũra mao. Tũrathiĩ tũkĩaragia na mũingĩ tũkamera maĩtĩkĩre mahingũre bara, surveyor magoka magathima bara standard size ĩrĩa yagĩrĩire, na o mũingĩ nĩ maretĩkĩra magacokia ngiri ciao thutha, na nĩgetha twaruta bara tũkaruta bara ĩngĩkĩrĩka karabati, na bara ĩngĩhota gwĩkĩrwo mĩberethi ya maĩ, na bara ĩngĩhota gwĩkĩrwo njĩra ya thitima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Egatho Gĩcimo Joseph. Na hau niho tukwamba gwikirira gaturumo mohoro maitu no mohoro mangi ni kumamukira wega na njira njandandũ kuona makiria mohoro-inĩ maitu ma Inooro mĩaraho. Gwa thaa ici rĩu tũingĩre ndereti-inĩ itu ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ ũgima mwega wa meciria. Andũ aingĩ mũno nĩ magũmĩirwo nĩ mathĩna ma meciria na ingĩ matirĩ marona ũteithio, ona angĩ nĩ maraconoka gũkorwo magĩthiĩ gwetha ũteithio kumana na mũthutũkanio ũrĩa ũkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Icio tũtingĩithĩrania twĩna wa Karũra wa Nyũtũ. Ageni aitu nĩ marĩkĩtie gwĩkinya gũkũ studio-inĩ citũ, na ta ũrĩa ngwĩraga mwaki ũhoyagwo kũrĩ ũrĩ gĩathĩ nĩ gĩũke, aya nĩo mena mwaki. Wa Karũra, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho mũno Gĩtonga, wega ta wega mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwarĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ mĩrimũ ya meciria. Na rĩrĩa waigua mĩrimũ ya meciria rĩ, kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ meciragia nĩ andũ arĩa hihi mathiaga makĩrogotaga maratathi. Tareke twambe tũmenye atĩrĩrĩ, mĩrimũ ya meciria nĩ ĩrĩkũ? Ageni akwa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna Dr. Anthony Garuya na nĩ mũtungatĩri na Gladys Macharia. Karibuni sana. Asante sana. Tukwambia nawe. Hĩndĩ tũkwamba tukaigua ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya meciria rĩ, nĩ kuga atĩa? Okay, kũrora thĩna wa meciria nĩ kũmenya atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũrĩa tũramuonaga, mũndũ ũrĩa araikaraga, mwĩkĩrĩre wake wa maũndũ, mwĩhumbĩre wake na mĩkinyũkĩrie yake nĩ ambia kũgĩa na ngũrani. Kamũira tugĩte mũndũ nĩ mũgũrũkire kana mũndũ ena thĩna wa meciria rĩ, nĩ wega kũmenya ũndũ ũcio ndwambagia na kĩndũ gĩtagwo physical life. Mũtũrĩre njuga nĩ spiritual. Na nĩkĩo ngĩthoma nginya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũherethwo kenda kũrutia mweri wa 3. Yuga mũndũ wothe wĩ gũkũ thĩ rĩ, aihũrĩtwo nĩ maũndũ merĩ. Aihũrĩtwo nĩ ũru na ũgũrũki. Kana nĩ ũrathoma kiugo kĩu? Nĩguo Biblia yugaga. So ũgũrũki andũ meciragia nĩ kũrogota maratathi kana makoya ũndũ ũcio, no nĩ maũndũ makoraga thĩinĩ wa mũndũ magakĩra mũndũ. Ndika no igua mũndũ akĩana ngerekano akauga atĩrĩrĩ, ndaigua ta ingĩgũrũka. No mũndũ ũrauga nĩ akũgũrũka rĩ, sawa, nĩ mũndũ wĩkĩrĩte wega, nĩ mũndũ ũrona ena mĩtugo mĩega, but over the sudden akambia gũcenjia mũthiĩre, mwĩcirĩrie, wahota kũ notice mũndũ mwĩkĩrĩre wake wa nguo kana mwĩhumbĩre kana mwarĩrie no ambi kũgĩa na ngũrani na ũrĩa arakoragwo hau mbere. Ũkaigua mũndũ ũcio nĩ ambi kwĩmena, mũndũ ũcio nĩ ambi kwĩnyarara, mũndũ ũcio nĩ ambi kwĩyagĩra kĩene, kana mũndũ ũcio nĩ ambi kwĩringithania na andũ arĩa angĩ, na ambi gwĩtua ndagĩrĩire gũkĩra andũ arĩa angĩ. Na ingĩrwo nĩ roho ũcio wa kwĩmena thĩinĩ wake rĩ, nĩ ũkoraga mind yake nĩ ambia gũcenjia, tondũ mũndũ ambaga gũthũka na thĩinĩ atanathũka na nja. Koguo ndũngĩamba kũjaji mũndũ na outwardly, thĩna wa mũndũ ambagia na thĩinĩ. Mũndũ ambĩtwo na indo ithatũ. Ambĩtwo na kĩndũ gĩtagwo body, mwĩrĩ, muoyo na roho. Thaa ici mũrona mwĩrĩ wa ndagĩtarĩ, no thĩinĩ wakwa kĩrĩa nguĩte kĩhithĩte thĩinĩ wa roho kana thĩinĩ wa muoyo. Ingiuga na gĩthũngũ tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ body, soul and spirit. Ingĩgwa ndagĩka ĩno ngwende haha na nguĩrĩ, andũ mangiuga mwĩrĩ wa mũtungatĩri. Thakame yakwa yambia kũganda ndwarwo mocarĩrĩ makuga kĩimba nake Ngai oe kĩndũ gĩtagwo muoyo. So nĩgetha ngoma ataki mũndũ kana destiny ya mũndũ ĩthũkane kana mũndũ agĩe na thĩna wa meciria rĩ, ndwambagia physical appearance, wambagia na kĩndũ gĩtagwo soul. Alright, tũkĩrĩra mũthingi witũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ Gladys. Rĩrĩa kuga mũndũ ena mũrimũ wa meciria, nĩ kuga atĩ hasa? Mũrimũ wa meciria tũngĩũrora na njĩra ndaihu, andũ arĩa tuonaga magĩthiĩ na bara mahana ta matahana ũrĩa twĩciragia mũndũ wa kawaida abataire gũikara. Mũrimũ wa meciria no ũkorwo nginya na mũndũ tani ũroneka te mũtheru na te thambĩte, ona kana tawe, ona kana mũthuri ta ũyũ ũrĩ na tai, no wĩna mũrimũ wa meciria. No mũrimũ wa meciria haswari nĩ gũtirĩ mũndũ ũciaragwo naguo.
binadamu acemanagia na mũrimũ wa meciria harakati-inĩ yake ya mũkũrĩre. Ũguo ũrenda gũtwĩra atĩa atĩ mũrimũ wa meciria ũcemanagia naguo nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũkoretwo ũkĩingĩrania namo kana ũgĩcemania namo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũrĩa ũratũra wa o mũthenya. Tarĩu mũrimũ andũ aingĩ tarĩu Kenya thaa ici ũrathiĩ ũguo kaigua andũ othe makiuga andũ nĩ agũrũku nĩ tondũ turauga economy itũ ti njega. Economy yo igatuma meciria maitũ matuĩke affected. Mũno ngĩenda kwarĩrĩria ũhoro wa meciria ngĩobase na family tondũ family nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, nĩkĩo bũrũri, nĩkĩo na ugakora kairĩtu nĩ gaciarwo wega nĩ mami wao na baba wao, gakũra gekana kega, gakinya kũgimara, gakinya marika maya tugaga ma teenager rĩ, kambĩrĩria gũcemania na andũ a mũhĩrĩga wa Ibrahimu. Kairetu kau kambia gũcenjia meciria mako kuringana na karariritaga na nyina na ithe. Na ona rĩu tiga reke twambĩrĩrio harĩa. No ũkore kairetu gaka karererwo muciĩ wĩna mũthuri hihi ũnyuaga njohi kana mutumia utari na mitugo mirungiriru ugitwo mutumia no mutumia gũtuĩka mutumia kini mutumia mureri na mutumia mureri he njĩra atageraga. Rĩu no ũkore kana gaka kari gaka hĩkana kari gaka iretu kuri kũndũ karereirwo gagacenjia ũrĩa binadamu abatie gũkorwo, aitha akorwo nĩ arerwo nĩ mami murebi kana nĩ arerwo nĩ baba murebi. Mwana ũcio ona arĩ gatagati ka andũ arĩa angĩ mwĩcirĩrie wake ndũngĩhanana na wa mwana woimire handũ hatahanaga ũguo, nĩ tondũ ũrĩa mwana ũcio onaga mũthenya nĩ ũra affect mwĩcirĩrie wake na mũikarĩre wake. Ũgacoka ũgakora mwana ũcio rĩu nĩ auma moko-inĩ mandũ acio oka bũrũri-inĩ rĩ acemanagia na andũ angĩ tofauti nĩ tondũ wa mũrerere ũrĩa areirwo harĩa no rĩa meciria make mokite makĩboma gwatuĩke mũndũ mũgima rĩ ũkoraga gũkũ rĩu ara react maũndũ different. Rĩu nĩguo ũkoraga atĩrĩrĩ mwana ũcio hihi rĩ nĩ agimara aingĩrĩra ũnyui wa njohi agĩa na ũgarũrũku wa meciria ambĩrĩria rĩu gũtuĩka nĩ arakĩra mihaka nĩ tondũ ndareciria ũrĩa mũndũ nomo abatarĩtwo gũkorwo agĩciria. Alright. Tereke tobe tumenya atĩrĩ ndagĩtarĩ Anthony. Yes. Hĩndĩ tũiga atĩ mũndũ ũcio ndareciria kwagĩrĩire akorwo agĩciria rĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio tũngĩambia gũ point tuge ici nĩ sign cia gũkorwo atĩ ena mũrimũ wa meciria? Ngoyaga ngerekano nani hĩndĩ ĩrĩa ndagũire na ngari ndauma thibitarĩ rĩ guoko gũkũ nĩ kwarahire gũkĩra gũkũ. Na hĩndĩ kwarahire gũkĩra gũkũ ndacokanio nĩ ndagĩtarĩ nĩkĩonaga ngĩkĩra igoti rĩtaiganaine sometime. Andũ nĩ manoticire kana niĩ nĩ ndamenyire ndĩna wonje kana ndĩna wathe guoko kwa ũmotho. Na ũndũ ũcio wanjikarĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa ndambiri kwĩhitha gũtwarana na andũ na ngĩambi gũtwarana na mami witũ. Koguo ndaikaraga na mami tondũ mami nĩ arahota kũni understand gũkĩra andũ arĩa angĩ ũrĩa makũni understand. So nĩgetha mami oke notice kwĩna thĩna rĩ nĩ harĩa onire mũndũ ũyũ rĩ ũrĩa areka maũndũ nĩ areka maũndũ mothe na guoya na nĩ areka kwa pia mbere ya andũ. He kĩndũ itakwenda kũhũthĩra mothe no nĩ ngũkĩaria. Ũngĩenda kũ notice mwana waku nĩ ambia kũgucia bangi kana nĩ ambia kũhũthĩra ndawa cia kũrebia rĩ nĩ agĩaga na bia nawe kana akagĩa na sign gũconoka akaremwo nĩ gũkũface akaremwo nĩ gũkorora tondũ thamiri yake nĩ ambi gwĩcuka ndarĩ mũndũ wa kawaida ta andũ arĩa angĩ. Koguo mũndũ ũyũ ambia kũcuke kana thĩinĩ rĩ nĩ wonaga mũndũ ũyũ nĩ ambia kwĩtenga nĩ ambia kwĩikaria na nĩ acenjia maũndũ marĩa arekaga. Okorwo arĩ mwaria nĩ atiga kwaria, okorwo arĩ mũndũ open mũno nĩ atiga gũtuĩka open, okorwo nĩ mũndũ ũrenda gũikarania na andũ okona nĩ ambi kwĩhingĩra rumwe wika ambi kwĩhingĩra rumwe wika kana kwĩikaria wika. Tarĩu kĩrĩa kĩanjikarĩire mũno niĩ nĩ kwĩikaria ndĩ wika kamũiria andũ aitũ mamenyete maũndũ nĩ mathiĩte mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Koguo nĩgetha ũmenye kwĩna ũndũ ũrarĩa mwana ũyũ kana ũrarĩa mũndũ ũyũ kana mũthuri wako kana mũtumia ona wata kuona mũthuri ũroka nĩ mwaria mũgaikara hau mũkaria mũgatereta mũkaria maũndũ maingĩ. Thikũ ici mũthuri ambia kũnyitwo nĩ thĩna wa meciria aroka agakira akira ũtangĩmenya mũtumia na ihenya atĩ mũthuri ũyũ ena thĩna wa meciria nĩ ũkwambi gwĩciria maũndũ mangĩ. Koguo hĩndĩ ũkambi kũmũhe pressure rĩ kamũiria akinyete gwĩka gĩko kĩrĩa rĩngĩ mũndũ ekaga commit suicide akanyua dawa kana akoya nguo akaumagara. Thĩna ũrĩa ũkoragwo mũnene wagĩrĩire kũ notice mũndũ ũcio nĩ kuona mũndũ ũcio ararĩ mwaria nĩ akira, mũndũ ũcio ararĩ araingĩranaga na andũ nĩ atiga kũingĩrana na andũ, mũndũ ũcio ararĩ nĩ arokaga na akaruta mawĩra mangĩ. Mwana waku agacenjia akambi gũikara bedroom wika kana agaikara wika kana mũtũrĩre wake ũgacenjia ndarenda kũinterview na andũ arĩa angĩ. Na makĩria macio mothe
akaremwo nĩ kũface mũciari kana mũtumia akaremwo nĩ kũface mũthuri wake kana mũthuri akaremwo nĩ kũface mũtumia na makĩria macio mothe makaremwo nginya nĩ kũface kanitha oko wina mutungatiri oko wi mushirika taru ni notisaga thiini wa kanitha ngoria mutongoria wa yuthi na mu yuthi munaniki ona aroka kanitha agaikara haria thutha ona mutungatiri ni agirire kumenya mundu uranyitwo ni depression na ihenya muno mundu ucio ambagia gucenjia haria araikaraga akambi guikara kuria thutha agacoka ukona ni agaruruka mundu uroka kanitha tene ni atiga guka kanitha tene abotie kujaji mushirika ucio tene mehia kite tondu thina witu kiria ahujia twikaga kana andu kana atumia kana athuri kana aciari tuyuhaga kujaji mwana kana mutumia kana muthuri ungiona agikira no akorirwe na mundu ungiona agikona no ngehe uria arabanga lakini mundu ucio ni ambia kurikana thiini arafu he roho uingiraga mundu uthome thiini ibuku ria Samueli tondu Biblia yuga roho muru ukiingira thiini wa Daudi waingira thiini wa Daudi ambire kureact uria tari aktaga mbere yo Daudi ni augaga Saul augaga atiriri Daudi no atutongoria bara-ini no roho muru waingira ambire kwetha kuraga ki Alright. Tareke tuthi kwi Gladys na daika imwe kana igiri. Nitwakorwo tukirwo science ya mundu already murwaru. Non ukiambiriria ni twiriria atiriri no ukore ona mundu tani kana tawe wina murimu wa meciria. Andu aya theru ri na andu aya hihi mataronekana ta mena mirimu ya meciria ri tungihota te kumakurana mena mirimu ya meciria. Mundu ucio mukuranaga otogwo tungatire uga kuringana na uria muraririte na mundu ucio ni tondu mundu nomo ni ari mikire ya maundu na mundu urona ndari na kiongo kiega you are able to tell angikorwo wege akutikiuru ni uhotaga kuerewa mundu ucio ndari na mikire miega ya maundu na njireno tariu andu aria nomenya muturire ngwirire ndwanjagia umuthi muturire kwi haria ukoragwo wikite atia angikorwo ni umenyerete gutherari guthera gwaku no gutuike undu wa kawaida no ni atiriri hari guthera guku ri ngwirire hari maundu maria turacemania namo o muthenya magatuthukia mitwe kana magatuma twage gwiciria atwikaga atia tari ureke ngwire atiriri wakarura nwe guikara uguo uikarite ti besha nini ucio no undu umwe ngituma mundu mutheru ta yathuke meciria ni tondu riri hindi ria wathi uguo waigua undu ucio to tarahotekeka kana to tarahota kuwika uri ubataire gukorwo kiwika to be sincere tondu wewe mundu wa jana ni uyu uguo undu ucio ithwe atumia ni utu affectaga big time na no ukore mundu ucio uri ara functionaga angikorwo ndari hotaga gukira akahota ku afford ka makeup kau akahota ku afford ka kuo kega akahota ku afford ka cwiri kega undu ucio ona ikarite hau ona mwinake hakiri ciake itire hau areciria o uri ari hota kuma hau athondeke mbeca nigetha hota guikara muturire kagatia nikio ndirauga atiriri wakarura ona tukiugaga ni kuri mirimo ya meciria ri mirimo ino ya meciria irehagwo ni maundu maya turi namo okay o muthenya undu ungi taru wakarura tungikara nawe o ndagika yothe ngakwira atiri na niwe ndina vire muna niwe no cio no murimo wa meciria mundu anjagi uguo kana mwaikara uguo ukona uguo ni takira hakiri ciake ni cioyo ciathia handu hangi ukamuria etiwe ndirariria sorry mundu ucio already mutwe wake ti mwega ni tondu kuri handu hakiri ciake irahurio na igatengera muri onake handu hariku ni kuonania atiriri hari na power igi more ethiine wake gukira uguo ramuna na power yo ni rahota kumu withdraw muri nake hau na agatengerwo kuria gutengeraga na ageka atia ukaha kumuririkanagia eni uramenya twihaga kwa sorry tondu onake ndari na hinya no hoti wa control brain yake riu nikio tugaga atiriri wimenye na wiriganiririe na maundu maingi maria mangituma ugakinya hau hagutwika ni werwo ina murimo wa meciria. Alright ni juno tugucoka mwena uyu no kwa hinda riri tukumba guikiria mwaro kuri mundu gwitwo Gitonga nigetha nake tukigwe kuma kuri ageni yake muthenya wa umuthi turongorithie gukorwo tukimenya atiriri hindi waigwa mundu ena murimo wa meciria ri ni maundu mariku maya tungikorwo tukirora nigetha tuhote gwiteithia na guteithia aria maturigiciirie. Gitonga angikorwo nyamukira wega ta wega mwaro uri gwaku gatho wa karura na no wega twacokereria mwena ucio tutaririe uguo hana ta mbeca cigana uguo Ngale cia mwanya muno makiria wa karura mwena uyu ngiri na ageni aria makorwo nao magituteithia gukorwo tugitaukwo muno makiria ni uhoro wigi ugima mwega wa meciria ndina muthikafu Stephen Thuo oro hamwe na Pastor Charles Kimaru uria niwe mutari witu muthenya wa umuthi na tukiwerero hau wa karura makorwo magitigira o kigeithanagia andu ni maroka makanitha-ini mena mathina maya ma meciria thengio muno
wa mbere njuge njitagwo Bishop Stephen Thuo na ngĩhunjagia na makanitha ma Exodus Faith Churches na kiuria kiu nĩ kĩa bata mũno tondũ ngwĩciria mũtungatĩri niwe wĩkagĩrio mathĩna marĩa maingĩ mũno tondũ ithuĩ tũndiraga na andũ tũtindiraga na mĩtu na tũtindiraga na ng'ombe tũndiraga na andũ arĩa mokaga kũrĩ ithuĩ mokaga marĩ amwe mahũrĩtwo mũno na makoragwo angĩ matarũrangĩtwo piũ na in fact gĩtonga ngwĩciria mũtungatĩri nĩ ũrehagĩrwo andũ arĩa mahana tarĩ athiru andũ arĩa makinya handũ mahũrwo nĩ ngoma kana mahũrwo nĩ thĩ nĩ ithuĩ tũkaga tũgaikĩrio na andũ acio rĩu twaikĩrio andũ acio rĩu nĩ twambirie kũmenya ũrĩa tũgwĩka nao nĩgetha matuĩke kĩrĩa Ngai angĩenda matuĩke na ũhoro ũcio rĩ nĩ warĩ na no tũmwĩte Pastor David tondũ akĩrĩ mũndũ wa Ngai Biblia yugaga akorirwo nĩ andũ marĩ na mathirĩ andũ marĩ na depression yani thĩna wa meciria na kĩo kĩa Ngai kiugaga andũ marĩ athĩni biũ na andũ acio nĩo mokire kwĩ David na moka kũrĩ we Daudi ndamateire Daudi amenyire egwĩka atĩa nao nĩgetha matuĩke kĩrĩa magĩrĩire koguo kĩũria gĩaku ndĩrenda gwĩcokeria atĩrĩrĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũndiraga na andũ acio na nĩo tũrehagĩrwo na for information ta matukũ maya tũrandiru na andũ mena thĩna mũnene mũno tondũ waigua rĩtwa rĩrĩ rĩragwetwo economy atĩ ti njega andũ othe arĩa mokaga kanitha mokaga mena thĩna ũcio angĩ nĩ mahingire mawĩra angĩ ona family ciao nĩ iragwa angĩ ona matiũĩ mekwambĩrĩria ha no harĩa marĩkagĩrĩria he kanitha na marĩkagĩrĩria he mũtungatĩri na point yario nĩ mũtungatĩri mwena ũrĩa ũngĩ wa studio na moiga atĩrĩrĩ mathĩna maya tũkoragwo namo matirĩ kũraihu mũno na ithuĩ na no nyende insist na njuge ũguo thĩna wa meciria ndũrehagwo nĩ maũndũ menja ya kũrĩa we ũkoragwo ma mũtũrĩre waku ũkoragwo namo ũthiaga namo ũkomaga namo mothe ũtũraga namo na rĩu hau nĩho tũrandiru na andũ kana onawe nginya we tondũ ndiraga na andũ ũndiraga na andũ marigicĩirio nĩ ũhoro wa thĩna wa meciria na rĩu koguo hau nĩho tũrĩ na no ngũcoka harĩ we nĩgetha rĩu tũranie maũndũ maya tũrauga na ithuĩ tũraikara namo rĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio no mbere reke onawe ũkorwo ũgĩtũgeithia na ũkorwo ũgĩtwĩra atĩrĩ rĩrĩa andũ aya moka morĩra kũrĩa nyu mahenjekete ngoro mwĩrĩ na meciria mũndũ aiguĩte ndathiĩ kuona mũtungatĩri kumania na haha thiĩ nyue ndawa kana ndĩite njĩke ũrĩa ngwĩka ĩ nĩ ta mathĩna marĩkũ mokaga kana maugaga nĩkĩ kĩramathumbũra wa mbere Kenyambe ngeithie mũthikĩrĩria witũ njĩtagwo Charles Kimaru ndĩ mũtungatĩri na mũtarani kĩũria-inĩ kĩu oria nĩ atĩ andũ arĩa aingĩ kana maratũkora kana mokaga maũndũ marĩa maingĩ marakorwo makĩaffect andũ otoguo wa Bishop auga maingĩ nĩ megiĩ ũhoro wĩgiĩ economical or financial problems mathĩna ma kĩmbeca na ũgakora andũ aingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ mũndũ rĩngĩ nĩ ararutaga biacara nĩ ararĩ handũ arandĩkĩtwo ekora rĩngĩ nĩ kwagĩa nĩ gwacenjia biacara ĩyo nĩ yathira mũndũ ũcio anyitagwo nĩ kĩndũ kĩrĩa twĩtaga loss akaigua nĩ ate na thĩinĩ wa gũterĩ nĩkuo gũcũngagĩrĩria kana nĩ kũmwe gwa kũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria thĩna wa meciria tondũ mũndũ aigua nĩ ate thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ kĩndũ ũramenyerete otoguo nginya mwena ũrĩa ũngĩ wa studio twerwo nĩ our sister atĩ
nginya mutumia no aigue ni ate hinya wake kana meciria make no magie thina ni undu wa ringi gute status yake ya gukorwo uria ringi arehumbaga kana muikarire wake thina ucio hindi ria wagia thiini wa mundu ni ambagiriria riu guikuruka kana kugia na iyo twitaga na githungu depression guikuruka na gathabari kau ga guikuruka gatiukaga o ugu ati muthenya umwe tondu mundu ucio kindu kimwe kana maundu mamwe mundu ambagiriria gwika ri ni gute kiria twitaga lack of coordination ni gitaranio kana mwikire wa maundu mwikire mutaratara wa mwikire wa maundu ri uria arekaga ri mundu rokiraga ringi akaroka handu agathie wira ukona ni ambiriria gute direction iyo kana mwerekero ucio no ambiriria kwaga hindi ria wambiriria ku observe mundu ucio ni ambiriria kuthie njira iyo ugacoka ukona mundu ucio ringi arari mundu social ni mundu rari wandu ni ambiriria kweyeherania na andu ni ambiriria guikara kando ni wagirirwo kumenya ati mundu uyu kuri undu riu urathie na mbere meciria-ini make tondu thiini wa meciria tugaga ni takuo kiganda kia maundu mothe ma mundu ni takio kiganda kuria riu maundu maturagirwo kana magathondekerwo na makabangirwo hindi ria mundu ucio ambiriria gukorwo ati ni anyita njira ingi ni wambiriria kuona mundu ni arekaga maundu maya ni ambiriria kwaga kumeka mundu arari na mwihumbire ni arehumbaga na njira na ni arathiaga wira ni ararokaga handu kibarua riu ni ambiriria kwaga kuroka ni wagerirwo kana macio ni maundu mamwe maria tumenyaga ona toguo mutungatiri auga mundu rokaga kanitha agoka ni arerutagira kana ni araikaraga ona ite ici cia mbere kana agakorwo ari mundu active wambiriria kuona riu ni ambiriria kugia na withdraw kana kwiyeheria ndarenda kwariria ndarenda kwi associate na andu othe ni wagirirwo kana ni tumenyithagio ati mundu ucio kwina undu aragerera wa kimeciria yes hau arikia naho njuke hariwe muthikafu andu ariria morira kwanyu togo watutariria ri tuonaga rimwe atungatiria ingi na thikafu riria mundu oka muoyaga undu ucio na ango ya mahoya ni ngukite na mathina makwa ma depression ukauga kemea riswa no geciria riu ni wa ndeithia hindu kuno na inyweta mweta ta kanitha ta mutaroya maundu maya ma ugima mwega wa meciria na barabara iria fati ati aikode na thina no kuhoera urahoera ukanjira thie ndukuna ta kanitha hau ta muragwa reke njuge de ago-ini ino undu wothe ni ubataraga mahoya mundu wothe ubitwo ni Ngai ni abataraga Ngai muturi-ini wake ena meciria mega kana tari na meciria mega na twaima level-ini iyo ri twetekanirie mundu wothe ni arabatara kuhoerwo na gutwarwo kwi Ngai tondu kuma kiambiriria mundu wa Ngai wothe atwaragwo kwi Ngai namba igiri mundu uyu woka hariwe ni turi step number 2 ya kumenya mundu uyu ri ni thina uri kwageragira in fact kuri andu muno my front yaga guka kuri ithwe na uni otwotaga kumenya riri mundu uyu aragerera mathina mariku na ohoro wa thina wa meciria ri tondu twiga ukoragwo na mundu na kiagitembea kana kuri ariri hindi iyo niguo riu ithwe tumenyaga atiriri ng'ania arabatara build uteithio wa mahoya nigetha ongorwo ni counseling na tumutware ongorwo hari agiye ni gutwarwo ngo ni kumurifa handu hindi iyo niguo twambagiriria ikinya ria keri na ikinya riri ria keri ri ni riria riu twambagiriria kuona mundu uyu ri mundu uyu riu ti wa kawaida mundu uyu ri ni ambiriria gathina fulani in fact ne tukaga ugitonga ungiona mundu ona ni ahoya muno akiria ri tutioyaga undu ucio ari so spiritual mundu ucio ndakomaga ni uri akihoire na kiongiri oka kanitha-ini ri twamurora oguo ri ukona mundu ucio ni gucunga acungaga agacunga muno agakoma mundu ucio tena
tutikuaga undu ucio ati no wa kawaida ni tumwitaga nigetha tuke tumurie niki kiratuma ukome undu wa gatatu ungikona mundu ni aroima nja kanitha muno akoima agicokaga mundu ucio nake ni twendaga kumenya ni thina uriku enaguo kana ukonaga mundu arorete handu hamwe we mwe kanitha ni arorete handu hamwe andu acio ni tutuikaga concerned tondu we mutungatiri to maundu tu makiroho uroraga ni uroraga nginya mundu maundu maria arageria kwi behave na mundu ucio ambiria kwi behave tu maundu fulani hindi yo niguo tumwitaga nigetha twambirie kumuteithia no uhoro uria twambagiriria naguo nigetha tutikahure mahoya Inoro TV twambagiriria na mundu ucio kumuhoera na nigetha twambiririe kumenya atiriri mundu uyu tungihota kumuteithia tondu mundu wothe no abataraga guidance ya roho mutheru na ni abataraga guidance ya Ngai nigetha Ngai atuteithie na twakinya hau ri hindi yo niguo mundu umenyaga riri erefo-ini iriku tondu nuona horo wa meciria toria twero ni ndagitari ukana mutarani uhoro wa meciria ni uri level ciaguo na wahota kuona uguo ndi mutheru uguo wecirie ndi sawa na university na tureketie kuria raisa andu ahonaga theru piu aingi marwarire tene no tweciragia mesawa tugakoragwo we tarugo wikirite ta yoguo ugakoragwo we andu matiuye we murwaru no ona okiaria ri andu makujanjaga no ria wikirite na andu makoiga atiriri kaingania hana atia ngania ndoi kwaria ngania na mitugo hana atia kumbe mundu arwarire na andu matimenyaga ni ekiri atia ni arwarire na nigetha tume hau nigetha ucokeru uthi hau hangiri undu wothe uguthiururukiirie nginya wira toyu no utume orware. Alright, nyitirira o hau tondu nake mwerekeri wakwa oguo wauga nyanandindika muno na no wagitumio na ndingirwo ale meciria nigetha ngoro ngeikio mwaro mwena uri ungi wa wakarura wa nyuto wakarura mwaro ni waku ngatho muno makiria na nije mwerekeri witu ndegutindika muno nigetha tigire no uma ha wi mwega muthenyo wa umuthi tukiarira ndereti ino no wega tukoro tukigwa woni wa aikari akure mwena wa Moro nigetha tukoro tukigwa woni wa andu aria mekure macinani no maraiga ati uhoro wigie mirimu ya meciria kwa hinda riri twabetintene na mundu gutu Joel Kemani. Negatho studio na nema uranyamukira kuma mwena wa Keep Left guku ni Moro county-ini ya Naikuru muthenya wa muthe tugikiaririria uhoro wigie ugima wa meciria reke njaranirie na aikari nigetha tugikorwo tugikigwa uge wao korwo gikwiriria mutungatiri ukorwo gitwira maritwa maku na hihi inyu muri ta tungatiri ni mucemanagia na andu aingi aria mari na thina uyu wa meciria hihi mukoragwo mugika atia nigetha mugakorwo mukimateithia jetako mutungatiri Benson Kariuki Mwangi hujagia na Kenya Assemblies of God ha guku Moro ni tucemanagia na andu acio maritoheirwo ni meciria na ni tumahega counseling na twarikia kumahe counseling tukahoya nao na tuona thaingi maundu macio ni matukira ni tumatumaga kuri ataramu a meciria na hihi muri tatungatĩria Moro ni ukunjirite ni muri gikundi gia kuhoyanira na guceranira ni murona ta mutacoketie kinya inene ria guteithiriria andu ringi mukona ni murakorwo mukiariria andu na magakorwo magiteithika twina gikundi kia mapastors tukete hamwe no ndo wa kunyitanira maundu na rimwe ni tuceaga na rimwe tukanyitanira na tukahoera andu acio tukageria kumateithia na uria tungihota ngatho ngoro ngiaraniria na muikari ungikorwo gikwiriria tutwire kaingi ni tuonete arume nio magumagirwo ni mirimu ino ya meciria na ni itumi ni tondu wa kwaga kwiiturura hihi muri ta atumia muhotete atia guteithika na mukakorwo mukiyeheria na thina uyu Jetagwo Margaret wa Njenga kana nyina hana na ndi muruti wa biashara haha Keep Left na ningwenda kuga ati atumia ngurani na athuri ithuĩ tũrĩ andũ tũhingũkaga ngoro tũrĩ andũ tũcemanagio guo ona rĩngĩ wakora mutumia ona okorwo nĩ saruni ona korwo nĩ biashara-inĩ kana nĩ kũrĩa thoko tukaranĩria tondu ithuĩ atumia nĩ twĩtĩkĩtie
a problem shared is half solved. Koguo ithu ni tukoragwo twitikitie ati hindi ria turaraniria ni tuhuthagia na no hoe ona athuri metikire mundu ndagaikarage nondu urio umuhinyiriirie ni tondu muturire ni muritu na muthuri ni arakua maundu maritu na ungituika ni ukwaraniria na mundu wethe murata waku kana mutungatiri kana mundu wothe na hindi ria muraraniria guo ri ni ukuigua undu ucio ni wauma ngoro na ono korwo ndukuona solution ri ni wa kuhuthahuthira. Koguo no njurie athuri na njurie andu aria angi mataragia muno magie na ihinda ria kuhingukaga ngoro ukagia na ihinda ria kwaraniria. Ngatho ni ngatho muno mwiroreri wa Inoro TV ucio ni uge wa aikari a guku mwena wa Keep Left Moro na ni magiko magikiheana uge wao na ni ndire no ndungi guongerera gucokia mwaro kuri inywe studio thie ina mbere na tafarira ya uge waku kuma guku mwena wa Keep Left Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona. Ngatho Joel kuma kure mwena wa Moro na thiini wa director mokoro mukiaria ndaigua akiuga andu ingire magumagiro hihi ni murimu wa meciria ni athuri. Niki gitumaga ti atumia, niki gitumaga athuri mekirire na maundu mao? Muthuri wothe ni amenete kindu gitagwo giconoko. Mundurume wothe ona kahii kanini ni kamenete giconoko. Na koguo mundurume akigera maundu macio mothe ri ni akoragwo akihitha tondu mundurume wothe ni endete gutamburwo. Diga no rona nginya njogo igithiuruka mwera igaitha guo kimira ngukugurira kiwanja kiigano tondu kindu giothe ni kiendete gutamburwo nginya ndume nginya nyoni ciothe cia njamba. Riu ingiona kindu kingimirehera giconoko ni ageragi kwihitha na gwitua. Arume othe atuturite ni gwitua. We are pretenders. Muturire-ini itu na hujia ria twi nao no tukoragwo muhujia hujagia kiria tari tondu ni enda gukenia andu no thiini waku you are wounded, you are casualty. Riu kiria gitumaga athuri ingi muno makue ni tondu wa kuhitha njaga yao tondu mundurume wothe ni athurite kurutwo njaga yake ona agithi kuiya kana agika maundu maria mangi ekaga nigetha ya kwamba akunike wonje wake na wathe wake. Angigwa he andu mutumia wake arekera caution neigwa kaba eke undu wothe ndakorio kiuria ni mutumia mutumia no athuri no akore muri waru na ndakera mutumia wake. Mutumia akamenya muthuri ucio akua akihitha wonje wake ndukoneke na angiko he kindu tungi etha he kindu ndeuga muthenya ungi ni twagirira gwetha thieta ya athuri othe muthuri agathie handu agaiturira ngoro yake. Ungirona ta Germany ri athuri ingi ni makona depression murimu ria ndari Germany murimu ria wothe wikariria andu a Germany athuri othe nginya nini ni depression ndo ameciri tondu mundu akoragwo agika atiriri. Niki kirarehe depression ino? Niki kirarehe uingui wa meciria? Ni maundu mana. Undu wa mbere ni kindu gitagwo need, ifatara. Mundurume wothe ri ni akorwo kana mutumia wothe kana mwana wothe ni akorwo na ifatara. Ifatara riri ngiaga kuonekana thiini wa muturire witu riria rigarehe kindu gitagwo anxiety. Anxiety ni kuga atiriri riu tondu undu no agagukinyania ni fear, worries of life. Maundu maya maikara atia gukumirira atia na ni ukarora andu ingi anene nginya borithi nginya andu othe kiria kimaninaga ni kindu gitagwo andu mekuga atia taru ndunetha bo wothe ni undu waku na kehuthira mutungatiri no tangirakara ona uri mutungatiri ungura andu ayo othe nginya producer witu ri egwake nyumba agithamba no ugene na itirana ona tauru ingi gwa bafu ndamigiraga hiukaga kuta na itirana tondu muturire ti wake ni wa andu aria angi. Riu twihumbaga una kwiyo hataina ibici ciothe ni tondu wa andu. Riu ni ndio yaga gukinyanira haria turenda ri mundu othe ikaranta riu ona ya tuoka guku uti mundu tanoka na guoya ingikora ngani ekirite thuti yo ingikora muhunjure ngekirite kora iringi igwa turi ora ruma eciria ona tuyoka guku studio turi ora ruma eciria tondu this is the need. Ugia control need yaku yokaga anxiety. Yauma anxiety ri yoka kindu gitagwo stress. Yambi guciarika stress thiini waku ri warega kumimanagera hagwa stress thiini wa muturira waku. Either we bishop, either we ndika no igwa nginya mutongoria wa bururi acamuka handu akarekereria kiugo mukauga ucio ni president kana bishop mukauga rahunjia ria ti kwenda kwao ni akinyira handu ha stress ari muno gu control stress kabisa. Ndu igwa mundu akiwa nie no njugembu ebika nenomo kuigwa mundu akiro uguo kauga nino kwaja atumia Ngai nyamuhete grace ingi we nyumba no uthi guthambia indo wariria ikombe weke ate na ugembu ithatu
ukaigua kindu kiu ni gia kurekia no ri mundu rumia ngiuga mburi ni mukuga mundu ni muguruki kugwa nenda gukira no thina ucio wake na akaremwo ni kumanage stress aremwo ni kumanage stress from there ni yukaega depression. Haya, hau twakinye ri reke tuthi kwe Gladys tumenye atiriri utiganu wa kindu gitagwo stress na depression ni riku ni hagu kinya handu njuge ni ici stress ni ndarora murimu wa meciria. Thank you. Mundu uri obitwo ni Ngai ri gwirire kumo hare iciariro ri Ngai witu ni mwega muno ikigwa gukirwo Mungu cia thumani na Ngai witu ni akoragwo ahete mundu o wothe uhoti wa kuhota we control. Mundu akinya gutuika ni agia na depression ni tondu ni arakuwa uhoti wake raithi. Uhoti uri uri thiine waku wa gukuhotithia gukorwo ukiriganiriria na maundu fulani ukaukuwa raithi nona ukambia guthie beyond haria wathiera beyond riu hau niho koraga watuika riu ti stress ni depression. Ni tondu riri Ngai ni oe wega muno ati kumo iciariro kuma muthenya uria kana gaciarwo gakinyaga gakanuka tondu guku gakinya ni kundu tofauti na kwina mathina makuo na kana kau ne gakoragwo kamenya o wega ndagikeo gakinya bururi uria ndiratuire no uyu ndoka ni bururi tofauti no Ngai ni aheaga kana kau control ya kuhota gukorwo igikahotithia gukura nikio wonaga kana ni kariraga kongithio gageka atia gagakira ni tondu undu wothe Ngai ekirire thiini waku we mwega ni uri kana we muru ni uri kihonia kiaguo no ni atiriri Ngai citari ni ngikurari ni njaritwo miaka ya 80s na mahinda macio ni ngikura thoko ya gwituri aguruki mari eri ndaditwa moi na maritwa na ono ngioimire haha urithie nginya itura ririku acio ni o moi kaini aguruki ara maikaraga atia na riu acio ni aguruki aria makoragwo feel ndari na control undu ucio umaga thiine wake kana he handu akinyire meciria make meka atia matengera no yacio no aguruki aria ri tuonaga ndirenda kuga atia andu aria maciaragwo mangirwara murimu wa meciria ukire kiwango ni anini muno na ona Nairobi eno netumoi no ayage ithwe ayage tucokaga kurwara mirimu ya meciria maundu maria maingi maturehagirira undu uyu wa gutuika ti stress ugakinya gutuika ni depression ni maundu maria ithwe twiyethagira ta mundu na nikio wonaga mwana agikura ni ugeragia kwirwo ni mami wanyu ng'ania tika gukinya haha ni tondu wakinya ho ni uri ona uri uri katia uri ona no we nawe ri ugakuwa miario yo raithi ugakuwa kaundu kau raithi ukaya gukiraga ku manage stress ukajia ku treat depression taru no uri horo athuri na woria kiria gitumaga athuri maratuika nio megukua aingi kana makarwara mirimu ya meciria ingi gukira atumia athuri ni egereri muno taru ono ngirora na kana gakahio na karia ndirarera kana kau ni kegereri muno ni ugukoraga kihaica handu we mami wao ugacoka nyumba kurira tondu ni wakanirira kahota kwa kuika atia kuharuruka ubu athuri majagia kwegerera kuma oguciarwo kwao na ni tondu wa kwegerera guku ri ni makoranaga na mathina magakira njano makira njano ri mundu ciageria gwiciria kauga ati na kaundu gaka tono ni mwirehererire kabangire nako tondu ni arona ako igari ona keka mathabu nona hari ari cokaniriria ta mundu eka mathabu nake ni agaga anja ya gitumikire kiratumitie kĩndũrũ ekĩndũrĩku ucio riu ni aremagwo ni kuface andu na kumera atiriri kuhana kana guikarite na nikio urona atumia ni mateithe kaga muno tondu mutumia ona ngeka uru na hau ni athaga mutumia mwenzake akamwira na unajua kuraikarire kureka atia kurahana no muthuri ni ageragia gwiciria kona ta hatari murata ungikinya kiwango kiu gya kuhingukira ngoro marie matheke maiguane ni gathe muno makiri ni jono tugucoka tucoke ni githa tuthina mbere na kuhoro wigi tofauti ya kindu gitagwo depression na stress kwa ndagika eno gukorwo gikiria gitonga mwaro ni githa nake tuigue maoni make ni mariko ngatho wa karura na ndereti njega mwena ucio wa studio gwa thaici tuingire kuria matura-ini tunyitanira mwandiki wa mohoro Peter Mwangi getha tuhe meciria ma aikari iguru wigi ndereti tu ya muthenya wa umuthi. Nĩ ngatho nĩ ndamwamũkĩra wega Gitonga wa Mbui na wa Karura wa Nyetu ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia na no kũ tũrakĩriũnga matũra tũkĩaragia na mũingĩ na gũkũ ndĩ kũringana na ndeti ũmũthĩ ũhoro wa
uhoro wa meciria kana thina wa meciria o ta uria okio ni ati ni gukoretwo na ni thina ukoretwo gumire andu aingi na matura maingi maria maratuma andu aingi mogoka ni meoragire angi ni maingiririe mutugo-ini wa huthiri wa ndawa cia kulevya na itanathie muno ngwenda nyitania na ndagitari umwe wi haha atwire mathina maya ta ndagitari mamoyaga atia andu acio mena mathina ta macio ma meciria ri mabati guteithio atia ni atia mangiteithiririo kana manginyitiriro ngunyiti ogeni guku ni Fainoro TV tabarire ni uge waku hihi urorete mwena ore na ukiambia na maritwa thengio muno njitagwo ndagitari Ndirangu ngoragwo guku Nyahururu ta na thibitarĩ wa Good Hope na mathina ma meciria of late mongererekete ni challenges iria andu maragerera undu wa mbere ni economy itu andu matire na gya kuria so micini ugakora micini irarituha andu matire na mbeca family igatigana andu acio mageciria muno magathumbuka muno ugakora taru arume matiopenaga tatumia arume ni makirana na mathina mao ukakora mundu ucio ni ciririe muno na ni arathumbuka muno undu ucio ngiringi ndawa cia kulevya rara society itu andu ni ma abuse ndawa ta mira ndawa ta njohi na bangi of which ni tuma andu acio mathumbuke muno tondu wa mbere nginya matio na mbeca cia kugura cia maundu macio undu ucio ungi ni ati parents mara contribute ciana ciao na rarora ni guselect ciana cirerwo no mukawike kothi ino office regi mwana ndarenda ugakora mwana ucio ndarenda gu frustrate muciari na tondu ndarenda gu frustrate muciari mwana ucio ageciria ugakora mundu ucio arakora ni yuragire kana age suicide undu ucio ungi ni policies citu thirikari ndi hotete gutiria mkazo mathina maya ma kiria ma meciria undu wa mbere taru thibitari ria nene ya meciria koragwo irio Mathari Hospital no ngirora thibitari icio ni overcrowded muno koguo thirikari na wajibu wa ku make sure mental health ni integrate thini wa mathibitari maitu already no ra contribute wa mbere ni ati ciana cia tene ni ciafuatagirwo ni aciari na ikarungo thiku ici ona mwana cukuru ndangihuru tondu wa mbere corporal punishment ni abanirwo cukuru so arafu the social media ni ra contribute a lot ugakora mundu uyu ni undu wa ani maundu maria arani social media na miturire ya ugakora mundu uyu araikara muturire tofauti na uria wagire so mundu urakora nginya ni ararani maundu maingi social media ta ndawa cia kurefia kurengerutwo source maundu arani from the social media na hii kihonia gya thina uyu kingikorwo gikiriku thengio muno undu wa mbere ni thirikari itunge policies taru ni Mr. Mwangi ni ukumenya mbere-ini ni ati wa mbere ungikire suicide wamba kunyitwo ugatwarwo ugapanishwo office ndwagirwo mundu ureka suicide attempted suicide mundu ucio ena thina wa meciria koguo ndagirwo gutwarwo igoti-ini agapanishwo mundu ucio agirwo guteithiririo so wa mbere the policies of the government kiria mental health ikorwo primary health kiria mathibitari maitu kamakorwo na departments ya mental health na nginya gukorwo na ward icio cia andu a mental health togukorwo Mathari tu nginya guku macinani undu ucio ungi ni ati thiini wa macukuru maitu ciana ni heo courses ciraririte na mina wa meciria undu uria ugutuma how mego fight stress how mego fight depression nigetha mwana ucio agituika wa gutuika mundu mugima niramenya uria gu fight mathina macio thengio muno ngohaya tukinyia hau okuringana na uguo waigona ndagitari akiuga ni ati mathina maya marauma micii magathie makuria andu marutira wira na matauni-ini ona matura mothe no ndawa njega ni gukorwo andu mundu ena thina ucio akaririo kana mundu akeyaria nigetha ateithiririo kung'ethanira na thina ucio na ni undu wa mahinda nguhoya nginyia hau njokie mwaro mwena ucio wa studio kuma guku tauni ya Nyahururu guku ni kaunti-ini ya Laikipia nie njitagwo Peter Mwangi. Ngatho Peter Mwangi na maoni mega kuma kuri ndagitari mwena ucio wa Nyahururu na kuma ku Nyahururu gucoka guko studio tukamba guikirio hanini ndugathie kuraya ni amu ni turacokereria.
Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. For fast relief of strong pain, like headache, toothache, muscle pain, and I am finally released from pain. Try Panadol for fast and effective relief from strong pain. Now available at an affordable price. Chitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited na ndoka kumucokeria ngatho ni undu uria muragurire project ino ya Ibirikani phase 1, 2 and 3 na riu turamurehera phase 4 mugunda uyu wi ndagika 3 tu kuma highway ino yumete Mari ethiete Kimana turakwenderia na thogora wa 1,175 wagura cash na wagura na installment ni 1,195 tuhurire thimu namba 0720 76 9999 0720 76 9999 na ndukariganirwo twina migunda ingi kundu kuingita Naivasha, Girigiri, Embu, Matu na Makoyo Manaja. Ewama Properties Limited, muthingi wito ne kwihokeka ukai mugure. Amigad, Amigad, Amigad. Murimi wa bebe, dawa ĩrĩa ĩtongoretie harĩ kũnina ngũnga gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩ haha o rĩngĩ kĩmera gĩkĩ nĩguo kũgitĩra bebe ciaku na kũnina ngũnga kaimana. Amigad nĩ ĩhĩtũkie nĩ thirikari amu nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na ĩkehokeka na ĩhũthĩkaga nĩ arĩmi wothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe o harĩa ũrĩ bũrũri-inĩ. Amigad kutoka Farmfix Africa, dawa thabiti kutokana na fall armyworm. Matu town mwaragia nere twafika na leo twina mugunda mweru uretwo Green Gardens tonda gikaithano tu kuma Matu town na wale cash ne 280 wale na installment ne 330 uraigira deposit ya 50 balance ukariha na mwaka. Wira witu munene ni gukuruta kombori-ini na warikia kuriha mugunda na ithui tugakunengera title. Mugunda we hakuhe muno na tauni na turaheana mwaka umwe kuriha hatari interest. Koguo we woragia broti ya thogora wa muhuko waku kanya niko gaka. Tucerere Kasarani nyumba-inĩ ya Max Plaza 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Athacia mwanya muno makiria mwiroi wa Inoro TV urathi na mbere na kwiroria tafarira ya uge waku umuthi tukirunga ciegia ugima mwega wa meciria kuria mwena wa YouTube live turi kuo Inoro TV na ndio na ndomereri cianyu ni nyingi o wega na ndaikia moro mwena uri ungi wa karuru wanyu tuna gukorwa agithoma 2-3 gioka hariwe tukianjiriria ndereti no tugire amuthikabu ni atwirire ati andu aingi either akoni ni musirika waku kana ni murata kana no kana mundu wa family mundu uria mundu atengagirira riria aingihirwo ni meciria ni mutungatiri koguo inywe na inywe ninyu murehagirwo mathina maya mothe nao atungatiri ugima wa meciria hana atia na muhotaga atia gukorwo mukiaura maundu macio ati maria ngureheire maria ureheirwo ni ngania na inyu mukoragwo mugikate nigetha gutigirira ona inyu ugima wanyu wa meciria ni wagirira. Thank you.
nĩ wega nĩ kĩũria kĩu na tũngĩcoka na maandĩko-inĩ rĩ thĩinĩ wa Numbers 11:15 nĩ harĩ mũndũ wa Ngai na nĩwe tugaga nĩ ũmwe wa tungatĩri arĩa tene arĩa twĩrutaga nao wetagwo Musa he handũ akinyire ciana cia Isiraeli ikĩmwĩra nĩ irenda amahe nyama na agĩkinya handũ akĩrigwo atĩrĩrĩ andũ aya rĩ ngũmarutĩra kũ makiri maya ma andũ nyama ũngĩthoma mũraini ũcio wa 15 yugaga kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ nĩ ahanire ta angĩarĩria Ngai ũru akĩmwĩra ni andũ aya ti niĩ ndĩmaciarĩte ona ti niĩ ndamombire niĩ ndĩraigua mũrigo wao ndingĩhota kũũkua rĩngĩ kaba ndĩgĩkuĩre kana ndĩraigua ta hana ta mũndũ ũngĩkua ona ũngĩcoka ũrore nginya mũndũ etagwo Elija na mawĩko manene ekĩte onake no harĩ handũ akinyiria akĩrirĩrio nake gũkua nĩ maũndũ marĩa onete tũgĩcoka rĩu haha tũrĩ nĩ atĩ ona hunjia no maragerera ihinda iritũ kana no makuaga mĩrigo mĩritũ na mahinda maingĩ nĩ mekĩraga ũthiũ tondũ tũrĩ andũ a Ngai na nĩ tũrehokwo nĩ andũ aingĩ nĩ tũgeragia gwĩkĩra ũthiũ cio wa ũcamba na kuonania gũtirĩ na thĩna no ũndũ ũrĩa kũrĩ na ũhoro wa ma nĩ atĩ ona thĩinĩ wa hunjia kwĩna thĩna kana kwĩna thĩna wa depression maũndũ maingĩ mokaga nĩ rĩrĩ wa mbere mũndũ nĩ akoragwo ũgakorwo ndũrĩ na mweke wa kwĩgarũra yani maũndũ maingĩ wĩheanĩte 100% yani nĩ wathiĩ extreme kĩrĩa tugaga nĩ wakĩrĩrĩria na nĩguo mũtungatĩri augire atĩrĩrĩ ona ũngĩona mũndũ ũrahoya akĩhoya mũno rĩ nĩ ũmenyaga onake mũndũ ũyũ nĩ akwenda arorwo wega rĩu ũgakoraga atĩrĩrĩ ahunjia aingĩ nĩ tweneanire kwĩ Mwathani na nĩ wega no rĩu tũgakorwo atĩrĩrĩ tũtirĩ na nafasi tũtikoragwo mũhunjia ndarĩ mũhunjia wake kana mũhunjia ndarĩ a pastor does not have his pastor mũndũ ũrĩa angĩtengerera kũrĩ we tondũ rĩu ndũngĩcoka kũrĩ acirika na acirika nĩwe maigĩte mwĩhoko harĩ we mũhunjia korwo ndarĩ na pastor wake rĩ kana ndarĩ na mũndũ ũrĩa angĩrĩrĩra ndarĩ na mũrata rĩ ũrĩa angĩrĩrĩra rĩ onake no akorwo ekĩingĩria nafasi-inĩ ĩyo ya gũkorwo ena thĩna wa meciria. Alright. Yes. Mũthikabu nĩ waigua atĩ ona inyuĩ rĩmwe no ũcamba mũtuonagia no thĩinĩ ona inyuĩ mũrĩ ahehenjeku biũ na to niĩ nĩ ndoka ndĩna thĩna nawe wĩna thĩna ũcio tũgũteithania atĩa rĩu? Ũndũ wa mbere nĩ twagĩrĩire twĩtĩkanĩrie mũtungatĩri akoragwo e mũndũ no mũtungatĩri hĩndĩ ĩmwe nĩ ndagwĩtua we ti mũndũ akoragwo e mũraika kana akoragwo e Ngai fulani na hĩndĩ ĩyo mũndũ etuo guo rĩ ũkamenya mũndũ ũcio nĩ ambĩrĩria kũrwara na mũndũ ũcio rĩu nĩ mũrwaru na nĩ ekũrwara angĩaga kwĩmenyerera na ũndũ tũracokera na tũkoiga kĩrĩa gĩtũmĩte andũ marware meciria rĩ nĩ kwaga gũtuĩkaga kĩrĩa we ũrĩ andũ mageciragia no ithuĩ tũkĩhunjia twaragia maũndũ ma igũrũ ma Ngai twaragia maũndũ na tũkonania maũndũ manene mũno no nginya tũmonanie no wacoka na harĩa thutha rĩ nĩ wĩtagio mũtu wacoka na harĩa thutha rĩ nĩ wĩtagio school fees wacoka na harĩa thutha rĩ house rent ĩkoragwo ĩgwetereire na koguo maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa angĩ niwe makoraga ũkaiguaga mũtungatĩri akiuga atĩ we arakomire thaa 8 cia ũtukũ atĩ toro nĩ worire andũ makamũhĩtũkia makoigaga pastor witũ Ngai akoragwo mũteithĩtie mũno atũhoyagĩra nekaga Bible study nginya thaa 8 cia ũtukũ wona mũndũ akinya hau ona we mwenyewe andũ othe mamenye nginya mũtumia wake kana mũthuri wake amenye mũtungatĩri nĩ ambĩrĩirie kũrwara
agacoka mutungatiri ucio thaa 11 ekanitha-inĩ na akomire thaa cigana thaa 8 cia ũtukũ mũndũ ũcio ningĩ nĩokĩra agatinda mĩhang'o mũndũ ũcio ambagĩrĩria kũrwara ũguo no andũ matimenyaga nĩ tũkoretwo tũkĩigua cases na nĩ mũthomete habari ta icio mũtungatĩri agathiĩ akoya mũhĩndo akeitĩra nginya kanitha-inĩ agĩgakinya mũndũ ũcio erute muoyo akoragwo agerete maũndũ maingĩ mũno no nĩ ngwenda kuga kaũndũ kũrĩ atungatĩri ona kũrĩ andũ arĩa othe maratũigua in counseling tũkoragwo twĩrĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ oka kũrĩ we counseling agũitagĩrĩra mathĩna maku mothe angĩgũitĩrĩra mathĩna marĩa mothe agũitagĩrĩra atĩ we agũtigagĩra 75%. Koguo we acokaga na 25%. Koguo marĩa mothe agũtigĩra rĩ we nĩwe wĩ mũtungatĩri wĩkaga atĩa ũkũmakua we nĩwe ũmakuaga na we nĩ athiaga agĩthekaga no we ũtigagwo wakuĩra andũ angĩ mũrigo koguo hĩndĩ ĩno wakua mũrigo nĩ tuge kiumia kĩmwe nĩguo kandwana o mũndũ agũtigĩre kĩ 75%. Ũkorwo wĩna andũ maigana ona na kiumia gĩkĩ kĩngĩ no wetereire by the end of the day ũngĩaga we nawe kwĩmenya ũrĩa ũrĩkaga nĩgetha maũndũ maya ũtigagĩrwo ũkona ha kũmerekereria no nginya ũrĩrwara no ũrĩrwara andũ makĩonaga o ũguo wĩ mũtungatĩri wao. Number 1 mũtungatĩri wothe nĩagiye gũkoragwo na menta wake nĩagĩrĩire gũkoragwo nĩ arĩ rĩrĩ mũndũ ũngĩathiaga onake agacĩa nake ũngorwo nĩ mũtungatĩri ta ũyũ ngamwĩra ndĩragerera maũndũ mana nĩgetha mũtungatĩri ũyũ nake rĩ ngamũtigĩra thĩna wake nake rĩ nake agatigĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũtungatĩri etua we ndarĩ thĩna nĩtua we ndangĩcia maũndũ marĩa okaga ageka tondũ kũrĩ maũndũ ona mamwe tũtahotaga gũsolve no njĩkire rivaro nĩgetha ndeithio nĩ mũndũ ũngĩ no niĩ ngetuaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njũĩ gũkua maũndũ macio tondũ ũrĩa ndĩronia andũ ndĩ wa Ngai mũnene ũgakoraga rĩu mũtungatĩri nĩ arwara na mũtungatĩri arathira o kahora na tũki ikinya rĩrĩ nĩrĩo twagire nĩ kũrĩrora mũno tondũ wahegwo na mũtungatĩri wanyu arahunjia mathaa merĩ ũgeciragie sawa mũkona na andũ makoiga pastor witũ ahunjagia mathaa maingĩ na kuu gatagatĩ-inĩ kũrĩ na mandagĩtarĩ kuu gatagatĩ-inĩ kũrĩ na counselors kuu gatagatĩ-inĩ kũrĩ na atarani no gũtirĩ mũndũ ũhotaga gũkuhĩrĩria pastor amwĩre atĩrĩrĩ pastor nĩ tũrĩona kawĩ na thĩna na nĩ ngũrĩkio gũhe pastor ũmwe witũ na nĩ njũĩ nĩ aratũthika atwĩrire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe atĩ akĩra andũ mandĩke mathĩna mao atĩ nĩ egwĩka atĩa nĩ ekũmahoera andũ magĩkĩandĩka na agĩthiĩ nĩgetha mathiĩ thururĩ atĩ oire karatathi agĩthiĩ thuru etagwo Reverend Kariuki atĩ akĩona karatathi kamwe kandĩkĩtwo atĩrĩrĩ niĩ pastor ndĩrenda Ngai agũteithie no igua kwegete mathĩna mao atĩ ndĩrenda Ngai agũteithie tondũ thikũ ici rĩ nĩ ũrarakara mũno mathabahu-inĩ pastor atĩ athoma kanyamũ kau atĩ aiguire nda yake yauga hui no igua nĩ andũ egwĩtĩtie kĩ mathĩna no mũndũ ũcio wamwandĩkĩire ndoĩ kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia mũndũ ũcio atĩ nĩ aiguire ngoro yake ta yahiũkĩrwo no agĩcoka akĩonanga mũndũ ũcio nĩwe wamwĩra kĩ nĩwe wamwĩra ũhoro ũrĩa wama kanyitĩra hau nĩgetha tũgĩcoka rĩ rĩu nĩ ũgũtũtarĩria naho hacokire agĩthiĩ atĩa na atacũkire ikinya rĩrĩkũ nĩgetha njũke harĩ we ũtũtarĩrie rĩrĩ harĩ kaũndũ akorwo agĩtarĩria harĩ andũ amwe matakoragwo hihi maikaraga maica matarĩ mao nao expectation cia andũ kwa mũhiano ta ithuĩ andĩki a mohoro arĩa magĩtuonaga icicio-inĩ atĩ ndingĩthiĩ harĩa ngererwo mboga cia 10 tondũ wakorwo nĩ mũndũ hau akwĩnyita na uge nginya mbu nĩ kũmaka arigwo he gĩtonga mboga cia 10 ithuĩ na ithuĩ tũgwĩka atĩa tareke nyambe nyongerere point hanini hau mũtungatĩri auga
kirori kiria gikuaga maguta ri gitirera ri kingihorera bara ri gitingenywa maguta macio gikuite no gietheirwo kabuyu gathie petrol station gikirirwo maguta mutungatiri one no hakoigana atia ni arabatara refueling ni arabatara petrol station na niho mutungatiri arauga atiriri mutungatiri ucio ni arabatara amenta mundu haria rithiaga onake akongererwo agekirwo maguta ona korwo ni akuite o hakona no atware nginya kundu kuingi ni arabatara handu nake arathia akongererwo riu tuke hau hari kiuria giaku andu aingi thiini wa muturire uria turatura ri mundu ndarenda gwitikira guikara ariwe we mwenyewe nona biblically he mundu mwe wa ni understandaga wagire kwitikira guikara uri ari wetagwo Kain tondu Kain ri hindiria matwarire igongona mbere ya Ngai ri ti kuga ati tondu ria Abel nirietikirikire ati ucio ari muico wa Kain no ni aingirirwo ni roho wa macindano na ucio ni thina omwe twinaguo ati andu aingi especially aria riu tumetaga na githungu celebrities tutirenda guikara thiini wa status iria tungihota ku accommodate turenda guikara na macindano gutengerania such that ati kiugo kiu auga ndingihota guthia ati ndi mutangathi na mundu wikaine ati handu thimirwo mboga cia 10 kana cia kiwango kiiganona tondu nani ndirenda guikara na status iria andu the community irona niguo njagiriire tondu riu day station ni teno ri expectation isi andu aingi marauga mundu ucio ni athire wega mundu ucio ni atongire mundu ucio ni agiire na indo na iwe gakorwo ri challenge nene muno hari andu aingi ati mundu ucio ni agu stretch a stretch ginya akinye the point of area tutaga elasticity ni akinya muico kuguciririo uguo ni gwakinya muico riu no akibastire kana no gituikanire ugakora mundu ucio atiriri muturire-ini wake ri araikara na borrowed things kana maundu mothe mari araikara namo ri ni maundu ma kuhoya na toria mutungatiri ndagitari Ngaru yaugire gwitua pretending guikara na pretense ati ndireka undu uyu ndireka ati nie mwenyewe uria ingihota gwika waigua ng'ania ni arekirio na tondu ni turenda gutengerania na gucindana na ni niguo ndirenda gwika undu ucio mundu ucio ungi arekire na ni niguo ndirenda gwika so ngakorwo atiriri nie ndiratengerania na mundu ucio ungi na ndiu the source ya kiria arahuthira nigetha agie na kindu kiu enakio mwihumbire kana muikariri ucio wake ri ndiu the source yake kurieri na nikihoro na nginya andu aingi especially the younger generation riu maigiriire maundu ta gambling na maundu mangi maingi ma mithembe yo tondu mundu ucio ni arageria kwenda guikara muturire wa mundu ucio wina kuiguru mundu ucio aroraga that celebrity mundu muna ndirenda guikara na that status ndirenda guikara nie ndi kimaru na ndaga gwika oguo ri guikara muturire wa kuhoya all right koguo ni mareke ona magora haria ngikirithia nyeni cia 10 makamenya ona ithu turi andu tumatumbe twakwa ngaria na thayo akarura mwarone waku ngatho muno Gitonga muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wigie mirimu ya meciria na nginyagia haha tukinyite ni twitikanĩtie ati titherũ kwina mirimu ya meciria kiuria kinene na ndirakora ngiona oro andu makinjuria kuria nende nicio kinyaniria tukwamba kwirigiriria atia mirimu ino ya meciria gutukinyira tondu nitwitikania ikuo ri nigetha tutigathi na mbere na kurwara turi ingiri tugwika atia wa mbere ni kwiyitikira tondu thina uria munene kana thina uria ukoragwo na andu aingi muno ni kwaga kwiyitikira njoke thutha haria ngukwirite hindi unjuririe atiriri niki kiratuma athuri aingi manyitwo ni depression tondu athuri ni magaga kwiyitikira number 2 ni kwaga guikara muturire wa mundu uria ungi tondu thina uria witu munene oko ni ndenda guikara muturire waku tuticiaranirwo hamwe tutiumite kumwe na tutietanitio onoko ni twetanitio destiny mundu akoragwo wired
bibi wa thino wa Jeremia mkurutia mwari wa 4 itana komba ne ndakoi kuwo Ngai nĩ oĩ atĩrĩrĩ we wĩ mũtangathi na mũtungatĩri na grace ĩrĩa yothe Ngai akũhete nake ũyũ rĩ nĩ mũrutani na mũtarani no rĩu nĩ tondũ wa thĩna wa mũtũrĩre na economy na kĩrĩa kĩngĩ rĩ nĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ rũcinĩ ngwaragia na mwanake ũretwo mũnene ndĩmwĩte aretwo mũnene aranjĩri akũnjĩraga tuma na mũndũ ũrĩa wa Ngai hĩndĩ gũtĩra arenda kwĩyũraga tondũ arathomera kũrĩa university aratake nĩ mahikania nake ahikania mũtumia wake royo nĩ mũratawe na marora nake rũiro mũrito wake rĩu akũnjĩragwo mothe arenda kwĩita ndamwĩra atĩrĩrĩ okay he kĩndũ kĩmwe njĩraga mũndũ ndũkaneyũraga nĩ ũndũ wa mũndũ tondũ twatũngana nawe ndĩ na magego 28 tithate tu mana nĩ munyetwo nĩ njohi nĩ nyute munyetwo nĩ bangi na ndoka rĩu ũrenda gũikara mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ araikara so ũgwati ũrĩa mũnene twĩ naguo ndagĩka ĩno nĩ atĩrĩrĩ andũ mekuga atĩ njoke hau na nĩ ndĩrenda gũikara mũtũrĩre wa mũtungatĩri ũrĩa wa ndagĩtarĩ ũrĩa wa mũtangathi ũrĩa ndakenio nĩ mũrũ wa ithe witũ harĩa we arenda kũrĩa kabici cia kĩbaũ nawe ũrenda kũrĩa ini rĩa 200 rĩu rĩ no wega mũndũ aikare kĩrathi-inĩ gĩake eitĩkĩre number 2 fear ya ndũgwĩtigagĩra andũ ũrĩa angĩ ũrĩa makuga rĩ andũ marĩ kuona hĩndĩ ya Jesũ no njugaga kaba kũinũkĩrwo nĩ mwana waku ena ciana 10 ukira kuinukerwo na ithandũkũ ukimwiraga tu ũmĩrĩria na tiwe Kristo ndendo nyite hau tiwe Kristo wa kũmĩrĩria Kristo no omĩrĩirie mũtharabaini ithuĩ tutanatuĩka hujia kana ndagĩtarĩ kana tangathi kana aruti a wĩra rĩ twĩ ciana cia ithe wa mũndũ kana nyina wa mũndũ na kuguo tũmbĩtwo atĩrĩ na wathe tũtiga kũbĩki mũtũrĩre life I'm a counselor by professional ndĩna degree ithatũ na tuga atĩrĩrĩ mũtungatĩri wothe kana counselor wothe agĩka andũ counseling andũ aigana wa kanana nĩwe tondũ arega gwĩkwo counseling daimono icio ciothe na mathĩna macio mothe ciigwa kũmuci so amba wĩtĩkĩre uge atĩrĩrĩ ona ndĩ mũtangathirĩ tũtinũkaga kũmwe we wĩnũkaga Kilimani na nĩ ngaikoroka kĩ mũkuru kwa Rubeni tondũ nĩ ndĩũĩ na mũtũrĩre wakwa ũrĩa ũhana number 2 maũndũ maya ma ng'enda-inĩ kana ũtambia wa mohoro nĩ ũrathũkia meciria ma andũ aingĩ mũno tondũ andũ marenda gũikara mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ mareka ta rĩu ndĩna mũirĩtu arathire nyamũ ĩno atumia marehũra ĩgakorwo mbica thaka ndarĩ na thundo no face karĩ na thundo filter iyo so nyamũ ĩyo nĩ ĩratũmire athia next mile arahoya kĩrĩra arerwo ngatukanie ndawa ĩno neno rĩu thaa ici ahana tarĩ kũmiyũka ũthiũ no arenda kũtukia mũndũ ũrĩa ũngĩ korwo mũndũ no etĩkĩre wagĩa twana titwangarĩ-inĩ twaku mũthuri agũtigarĩ mũtiaciarĩtwo nake aciarirwo Kĩnangobu na ũgaciarĩrwo Mũrang'a mũtumia agũtigarĩ mũtiaciarirwo tiwe wĩna higo ciaku ndanathi na higo kana thi na ngoro kana kaiga ngio koguo wagĩrĩire kwĩĩtĩkĩra atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ wakwa maũndũ maya matanoka rĩ ndarĩ kuo mũtumia atanoka rĩ ndarĩ kuo kanitha ũtanoka rĩ ndarĩ kuo mũtungatĩri ũyũ witũ atanoka rĩ ndarĩ kuo andũ aya othe ndĩrona gũkũ matanoka na mawĩra maya rĩ ona Inooro rĩtanoka rĩ ndarĩ kĩ ndarĩ kuo ndeĩtĩkĩra ũguo rĩ ndigũikara mũtũrĩre wa andũ arĩa angĩ kĩrĩa kĩratũmire wone ahunjia last year na this year nĩ meyũraga mũno ngwĩcinwo na harĩa macinarĩ kũrĩa Nyandarua mũhunjia ũcio cinire na ngari okire agĩtindĩka ngari tondũ nĩ matigana na mũtumia agĩũka haria njerũ na kabangi andigĩire na kabangi andigĩire handũ ha gũgĩthikua nayo amĩtindĩkire agĩtimithia kwa mũtumia mũrango-inĩ agĩitĩrĩria nyũmba ya mũtumia na haria na ngari akĩgwatia ũthĩ wega rĩ mũrango wa na thutha rĩ nĩ kwarĩ njĩra ya kumĩra mũtumia akĩũra rĩu mũtumia andĩkĩtwo wĩra na ngari nĩ yaheire no rĩu mũtungatĩri ũyũ akuga atĩrĩrĩ acirika makuga atĩ ndĩamahunjĩria itarĩ na mũtumia ndĩamahunjĩria andũ makuga atĩ the worries of the life and the daimono ĩrĩa nene ya depression na ya mũrimũ wa meciria ona ti maũndũ maya tũrauga ona ti economy tondũ rĩkuo kana rĩtarĩ kuo no tũrarĩa na tũkanyua either nĩ maboga tũkũrĩa kana nĩ karati kana tũboga twa mũtangathi ũrĩa ũngĩ witũ no kĩrĩa thĩno nĩ atĩrĩrĩ nginya hunjia nĩkĩo ũrona ta rĩu last year nĩronia hunjia igana mareitire tũrarĩ na hunjia mũgwanja arĩa mareitire kwĩita mũkwa ngingo na sade nĩ mahunjirie kwajua mwana yacuririe kanitha kĩharĩa kĩgongona-inĩ koguo mũndũ agĩkinya ha gwĩcuria kĩgongona-inĩ rĩ nĩ harĩa eringithania na atungatĩri arĩa angĩ eringithania na mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ haha nĩho njugaga mũndũ ambe etĩkĩre gũikara mũtũrĩre waku tondũ mũtũrĩre nĩ waku ti wa andũ right nĩ twĩtĩkĩra mũndũ gwĩtwo Gladys social media ĩno rĩ nĩyo tũrakorwo tũkĩona na tũkona andũ rĩ nayo ĩracangĩra atĩ harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũndũ nĩ akorwo na mũrimũ ĩno ya meciria
generation kana kahinda karia turatura ihinda riri aikorwo he kindu kireheire andu thina, especially muhirigo uyu witu wa Sara ni social media yo wagweta tondu tariu acuthiriria gicicio kiria arona wakarura wa nyutu ahana ta gicicio kingirorwo nakio ni andu akaigua akorwo wenda gukorwo ahana uguo rucio kaba no ekio undu oro wothe ungituma kinya handu hariku na riu hau tukariganirwo atiriri ndacemera muritu haha njuri atiriri ngiingira ajira hindi ciothe ugioka guku nyonaga uri muthaka hihi kwi hindi utakoragwo uhana uguo tondu amenyerete kunyona uguo areciria uguo noguo njikaga atia ndamwareke ngwire undu ngumakie ngoragwo hana uria ndiroka guku hindi ingi wothe wacemania nani nie ona ndo wage gwika atia kumenya na riu uguo niguo turiganagirwo andu aria maratwirorera thiini wa gicicio kiria ri mareciria uyu noguo muturire no uyu ndungituika muturire tondu wa mbere ni muturire wina goro muno wakeli ni muturire ona ngienda ndungihota tondu riri gukinya ithaa ringi ni twithambire mothio maya niguo uguo tutiriko matuhana atia uguo ngokira ndini rucio kiroko na ikorwo ndigakorwo ngiuma na murango njuke haha ndiri ndigakorwo hano wanjerero gakorwo ndi mundu ki tukaya gukorwo tukimenya ni hari uma na ni hari mithako taru tuhana uyu ni muthako no ni hari uma wakwa uria njukirire naguo rucini na mundu wothe angimenya uguo ri no wage gukorwo kigia na pressure na maundu maria matakwigie ni tondu riri guthakara kana kwaga guthakara ri we bora we muciare na ni urahuria ri maundu macio mangi marakumakia ni mariku ningi njoke njire ucio ranjindorera atiriri haria ndirahanaga uira riakwa hario haria nyumite ngigoka gukinya haria ndi nigetha hote gwika atia na Ngai no uria ngwirire atiriri Ngai ni wa mibango gutiri mundu uciaragwo na akahota kwikira maundu mothe undu wothe ni uri marungo uri umuthi tiguo gakorwo rucio ungihotithio tu ni Ngai kumenya uguo ri muturire waku ni ukugia raithi na ni uri hotaga guthie na marungo na matina o muthenya onginya uri kinya gukinyanira Gladys mundu uraigwa ta ena murimu wa meciria afati gwika atia murimu wa meciria ri otoria ngwirire nyambe njuge dawa nene ya murimu wa meciria kuringana na ni na Nyambura uyu ni Nyambura oraria dawa nene ya murimu wa meciria niwe we mwene ni tondu niwe uwi haria thina waku ekire atia wambiriirie taru ithu no tukurore uguo tukorwo tugigwikira mathabu kuhana guikaire no we kuma guciarwo gwaku na kuri okurire na maundu mikurie rio ringite gagukinya hau ukinyite wa mbere we niwe we na kihonia kiria kinene muno tutanakinya guthie kwi ndagitari tugakuhure macindano tugikuhuraga dawa cia gukuhoreria meciria macio wa mbere we tamba wethe wimenye na wiitikire ucoke witikire atiriri ni nginyite haha nginyite na gutiri undu ngihota gwika undu ri ingika ni atiriri ni atia na atia ingitiga gwika kuma na ndagika eno nigetha hote kurigain mwiciriria wakwa na hau kabere tari uri turauga atiriri ihinda ri ni turaga economy ni ithuku neguo angikorwo ni uramenyerete kuria kanyama na riu fiu no areherwo thukuma haha na waria ni uraigwa ikihata mumero fiu wa mbere ni ukwamba wambe witikire atiriri ati kanyama kau gatiriho na gatironeka na riu undu uria twinaguo tha ici uria uratuteithia muno ri ni kunyitirira ngaragu twetererie ru na ngikuru matharu maya makinya nda ndukugwo githie na bara tondu uri muhunu ri uhana uri urire kanyama kau tamboke heria hakiri-ini ciaku akorwo uri we uri mundu wanja ni uramenyerete kwihaka maguta mega gutire mundu turi twaigua kuite tondu ni aparara you know ona kigina kiria kinene kia andu thiini wa bururi wa Kenya ni aria matarahota ku afford maguta macio na no mareka atia angikorwo wewe mundu wanja macio nimo maundu maria maratuma ugie na thina wa meciria ri ta marekie njuke hari atumia njuge atiriri atumia ingi kiria kiratuthumbura ri ni micii no twinayo Alright ni juni tugucoka tucokererie rohau ni tugucoka tucokererie ndirakorwo ngiro tukorwo tukioya tukorwo tukihumuka ni tugucoka tucokererie ndumiriri ciaku kuria mwena wa YouTube no ndirakorwo ngiciamukira wega ta wega he mundu ndona aoria dawa ya ugima wa meciria Grace Wangari ni iriku na ndona mundu gutoza kayo githinji akinjuria kihonia ri ni kiriku macio mothe ni wona twacokererie ndaika-ini no tondu tukire turacokererie ndugathikura Citizen
Duka, the home of discount. Fresh savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Mahale kwathũka warimwe na nĩ ngũmwĩraga alo ndetere kawaida ai tako kwingi tiga ikithie njenga akorwo tikavagara tigotho nĩ cio ikare aria moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma nayo cabati Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu ĩtia kabagara. mũrĩega njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na broti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Twaringana na Nissan kĩongo gwa kĩongo ĩtũrĩkire kũgũrũ yambĩrĩria kororo yatũkora yatũringa. Andũ 12 gũkua mũtino-inĩ wa barabara Molo. Tũrakũmenyithia wega makomishona amũre a IEBC nĩ a aikari a Kajiado gũtetia gũthũka gwa barabara mwena ũcio. Na waki wa thoko cia Suswa na Ntulele gũtirihwo. My friend, we no ndũrabatara mbeca urgently. Ndũgatangĩke ngoro rĩngĩ tondu. Together as one Micro Investment Limited, tũrĩ haha gũkũnyitĩrĩra. Ũrabatara o gũkorwo na logbook, tũgakũhe 70% ya value ya ngari yaku within 24 hours only. Na tũtiroraga CRB. No tũkoragwo na asset financing harĩ ngari na 70% nayo import duty tũkũfinansaga 100%. Tũheanaga kwanjia ngiri 100 nginya milioni 10 na interest toneo ethi muno in the market. Nairobi tuwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Acia mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV ino nĩ tabarĩra ya uge waku na rĩ nĩ ikereka rĩa kũrĩkĩrĩria mũthĩ tukimurika maũndũ megie mĩrimũ kana ũgima mwega wa meciria na kũrĩa mwena wa YouTube harĩa Inoro TV ndiona nĩ mũkoretwo mũkĩandĩka ndũmĩrĩri nyingĩ mũno makiria ngona Nancy Ngaruya arĩ mĩtambo-inĩ Kathy Kate arauga gũthakara kana kwaga gũthakara kwĩona ndũrĩ mũthaka ona kuo nĩ thĩna wa meciria. Cynthia Mutunga onake gamuona na andũ nĩ aingĩ mũno marathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra na Stephen Kinungi akauga Bishop atĩ nĩ wamwĩtire mĩaka 3 mĩhetũku na ũkĩmwarĩria mũno ũrĩa agwĩbanga mwana wake athome. Rĩu thaa ici no gĩkeno akĩona mwana wake arĩ thukuru na harĩ na akĩororia thĩna wa meciria. Gĩkĩ nĩ kĩa ndagĩtarĩ wa Karura kĩuandĩka aroria ndagĩtarĩ thĩna wa meciria kana kĩhonia gĩkorwo kĩrĩ kũ makĩria ũhoro wĩgiĩ
ndawa kana undu wothe na tukiinikiriria ni twarigia maundu maingi muno mathina kiria kirarehe maundu maya mothe ndu hari mundu ureyuria ni madina thina wa meciria njiki atia tukirikiriria okay undu wa mbere na kiugo kiu ni gicokeretwo muno mundu wothe eitikire wetikire ongorwo wina thina winaguo ongorwo we mufute wira witikire wi mufute ongorwo nduri na raifu iria urari nayo witikire uguo niguo kuri wa keri ni uru muno gukiraga winyika hindi ri uragerera undu fulani itikira kwaria maundu maria uragerera etha mundu waku confidential person umwire atiriri nie ndiragerera una na una tondu andu aingi aria twinao marathira ona angi anene muno ona angi tuonaga tario mangitutongoria marathira tondu aturaga akiraga no ndu ucio wi thiini wake na ndetikagira kuwaria undu wa gatatu Ngai witu niwe ukoragwo ari na anja ya maundu mothe niwe gakuyaga mathina maku ukamatwaragira Ngai ukoyaga mathina maku ona me maritu atia negereria Ngai nake ni agugukwira augaga atiriri ukai kuri nie niguo inywe mutitikite mirigo meritu na ni ngumuhurukia twina Ngai utukuagira mirigo kugu andu aitu ni metikire kuoya Ngai amakuire mirigo yao na Ngai wona atukuira mirigo meciria maitu ni megucoka nomo na Ngai ni gututeithia. Thank you. Ciugo ciaku cia mwiso na makiria hari andu ngwenda waririe nao makoragwo na expectations na andu aria angi. Thank you muno. Toguo mutungatiri auga kwitikira ni kuikinya ria mbere ya kuhona na hindi ria weitikira ri njira imwe ya kuonania ni weitikira ri ni gwitikira kwaria kana ungithoma Isaia 1:18 yugaga atiriri ukai tucire ucio ni Ngai weraga andu na verse 19 yugaga if you are willing and obedient angekorwo ni mukwenda na mwathike ni muririaga indo iria njega so kindu kia mbere kiria kana kiria kiagirire gukorwo thiini wa mundu ucio murwaru ni gukorwo ena wendi wa gwetha kihonia tondu ungikiro handu uge ndi murwaru nie ngugiikaro haha murimu uyu wakwa reke Ngai akindeithĩrie yani kana solution yonekane gutiri handu solution ingiuma utekwaria hindi ria waria ri kana ungithoma thiini wa Ayubu 7 ri yugaga atiri ni hari hamuraini yugaga atiri ni ngwaria ona ndina ruo ndikureke kanua gakwa gakire ni ngwanirira ona ndina ruo kwaria waria na wariria andu aria magiriire ri ugiaga uthia wambagiriria kugia na kuhona na riu expectation inacio ri ni wega gwitikira undu uria wiho undu uria wiho the current state na kugia na nafasi ya kwigarura ati ndikarite handu ati ndihingiire karumu ati hatire nginya undu ingihota kwigarura nyone mwena uyu ungi wa thutha ni wega gukorwo na nafasi ati ni thiini wa kihiko giki ndire kana ndiho nigetha tuthie na mbere nigetha giture nigetha kirugame no gutingituika ati nie nguga ngukwira hau ati tondu ndire no ndungingika kana ndina ciana haha ni wega gukorwo na nafasi ya kwigarura. Thank you. Ndanyita ciugo ithatu kwitikira unyihie expectation na ukorwo wina nafasi ya kwigarura. Yes. Akarura mwarone wako Igada gitonga tugicokereria na ndagitari tugicokereria na ndagitari Gladys keguti uguo ni ata tungikorwo tugika nigetha kweheria meciria maingi maria matumaga mundu akorwo na meciria hi maingi uturire uyu turatura ri meciria maku ni madipendaga muno na mundu ucio ungi wi hau hakuhi nawe
tondu yona no wende gukorwo na meciria mega muno no ucio ungi murigainie atua itua ati ndangienda ukorwo na meciria mega. Gwenda kwariria andu eri na andu acio ni arume na atumia tondu nio mombirwo ni Ngai makiigwo thi. Na tuge atiriri mathina maya maingi turaria horo wa muri marambiriria micii. Njuge atiriri wi muthuri mwene mucii witagwo kiongo no getwo mutongoria no kaheo hinya ucio ni Ngai wa gukorwo ukiheana direction thiine wa mucii waku. We muthuri meciria mandu aria me mucii ucio kwambiriria mutumia waku nginya ciana ciaku ni maradepend muno nawe nigetha makorwo makifunction uria kwagiriire. We nawe mutumia hau uri umenyage meciria ma muthuri ucio waku ni maradepend muno nawe gukorwo makifunction wega. Muhunjia twira atiriri haha pastor ararorithirie ngari uguo murango-ini wa haria mutumia wake ari nigetha amunine na nine ciana ciake othe meke atia mathire. No uthukitie meciria ma mundu ucio. Mundu ucio agika uguo ri ni areko gwe na mutwe mwega meciria make ni matwikite tampered. Ndirenda kuga atiriri thiini wa miturire no turatura reke tutwike andu a kumenyanirira tondu kiu nikio kihonia kiria kinene muno kia meciria maitu. Muthuri enda mutumia waku nawe mutumia enda muthuri waku. Mathina macio mangi mokanagia nduri hindi ukamaigwa ona gutiri hindi ukamona tondu muthuri enda muthuri abende mutumia wake nigetha mutumia wake ahote gucokia wendo ucio he muthuri na ahote kugaira ciana. Turireraga ciana mitwe miega na meciria mega ugatiga mutumia mukenu nawe na meciria mega mucii naguo bururi ukagacira. Jitikire guhe kanyaga kokoro kiugo horo kiugo giaku kia muthia nigetha tuke turikie na Daktari Garuia. Kiugo giakwa gia kuga horo no toguo ndoiga ni twendanei. Wendo ni kihumo kinene gia thayu na yani nikio wendo niguo tuheaga thayu. Mundu mwende ona agitembea guku nja ni onekanaga mundu ucio ni mwende. Uguo rekei twendane na Ngai atuteithie. Right, Daktari. Yes. Ni turari na kesi ya mutumia kuraga ciana ciake ithatu na aria yuraga na arauga depression is real. Tareke twaririe andu aya mena murimu uyu wa meciria megwika ate nigetha mahone na aria mamarigicirie ri megwika ate nigetha mahone na ndaka ithatu nigetha tukorwo tukirikiriria. Ngacokera uria ngugite wa mbere ni kwitikira na thina uria twinaguo nduri mundu ungicea nake. Thaisi twiraikara twi suspect ona twina ya we suspect. Dadi gucia nawe ni kuni record. Riu ndora uti mundu uretikira gucia maundu make mothe arakwenda mo tondu andu othe ti mutungatiri wera mutungatiri akakuhujia na Sunday. Muhujia akorwo getha kuhujio na Sunday no gakorwo the topic of the hour. Wathi kwi murata waku nicio ikwario itura, wathi kwira brother yaku nicio guthimete na kuria no ungiitikira na njiraga andu aingi muno aria me gaf na UAE wathire gaf ni tondu wa thina waku ndwathire tondu wa thina wa mundu uria ungi wi guku thino ni tondu wa mathina maku ti tondu wa mathina ma andu aria angi kuguo wambe wiitikire na wiyende ucoke wikare life yaku na wikare life yaku tiga gururia andu mekuga atia andu maragi uguo na makoria ati andu makuga atia kuma hindi ya Jesu Kristo na endukire Jesu Kristo we uciaritwo haha ni hari orokire urahonoka kana urona wira kana ureka maundu maria mangi ni wagirire kwitikira thini wa muturire waku ungiona undu ni wa kurema guti mundu unyitaga thaburia yehiu akauga ni ngoma nayo ingihiwa muno nekekaga ni kurekia rekagia kuguo ungiona undu ucio ni wa guikarira na ni wa gukeria nganyari urekie thini wa muturire waku ona kanitha ti wa muhunjia ni wa Kristo kuguo muhunjia kuyuraga na kanitha ona muthenya umwe no wagirire guikara mucii na wirorere TV ni acirika magithii na mbere ibada tondu wakua no ungikua Sunday rucini ingihunjia tha 8 gwaku na ningithi kuumiriria cirika kuguo ni guti kindu gia kuthino indo ciothe ni cia Ngai wiyende we appreciate we thamini uguo hana thini wa muturire waku oko ino hoti wa 2020 njiraga andu gwitu kanitha acirika angikorwo uroyaga mushara wa 100 ikara nyumba ya 15 kana 20 tiga guthi wikara Kilimani no anyita tondu thina uria wihone ngauga atiriri wakaruru witu ri aikaraga Ruda na turutaga wira kundu kumwe na ningo ikara Ruda ni ndina twana 12 ta rutwa Jesu na kena twiri nu ugakora muturire ha nio andu ni maragire kwitikira witikire tu accept yourself. Number 2 gerekia you are fearfully and wonderfully made umenye we mwe no mwe fearfully
na mwena uria ngiki wonderful fearful mutungatiri no hiuka rwa guthe mundu ruhi kanitha-ini tondu mwena umwe niki ni fearful ona mwana waithe witu nyamburu ona horerete o na igore horerete auga rucini okiraga fearful no rogiuka guku mitambo-ini okaki wonderful ru mundu wothe angiitikira uguo ati ni ari fearfully and wonderfully ona thiini wa family menya muthuri waku ni ari fearfully and wonderfully side ona ngai uria tutungataga side ici SID2 SID na B side auga ni ngai wa tha ni ngai mwendani ni ngai ki side B ni ngai wa wiru na ni agukuraga na ni mwaki ucinanaga the same God we itikira uguo ko ni umenya atiri I'll come out from this situation ni nguma thina-ini uyu na ninge njariria andu aria marikarani na andu ona hunjia taru ugira gwitu kanitha Sunday ndarorire ngiona atumia ya othe ri matirenda mahoya marenda mutu mahe mutu tondu he maundu ma kuhoerwo na maundu physical ira ya mutumia atumia maragoria kanitha gwitu ndamathikiriria ndiona thasi ndiri ngiona mutumia uyu ndarenda mahoya mwana arenda laptop urahoera mutumia ati laptop kuja I release no coka muhuko ta mutungatiri no dinakiuga othe magiuke turagurira kana kau laptop oko ni muthenya wa ira heads yana turagurire roka tondu roka ndirenda mahoya mutumia ucio na depression na stress ni undu wa mwana wake nigetho muteithie ri meet the need arafu muturire wa kurema Nairobi east or west home is the best wende kana ndwende either we America na kana iguku Kenya ni kuri nyumba na ni kuri muci na kiuje kune ndikendete muno wende kana ndwende ona korwo ikaraga Kirimani muthenya uria ukahuruka no kainukio gica kugo muturire ungikuremera Nairobi iri coko kuria wari urutie nditi ringi tondu kure ndurarihio nyumba kure gutie mundu urakorengera thitima kure uratua terere na manyeni ukauma wi mururu piu tondu utugi niguo onekanaga na umaga na thiini ndumaga na nja riu ithuĩ tuturaga muturire wa nanja no ni wega kunoria mundu wa na thiini na mundu wa na thiini ni kumwenda na kumutia ogwa hana tigana na gukunja wati ndani na gukunja ni ukuimena na kugo uture wiyendete na weka ogwo ni ukuhota kuhonia meciri maku number 2 ungigwa wina gathina twina ndagitari riu tiga kiroho physical twina mathibitari mathare thione korwo na ndagitari juga mundu wothe agario gukona andu igana mufarithi mutungatiri a counselor na mundu ungihora anytime akoyoere thimu thiini wa muturire wa ni ngatho ndeke imwe kiugo giaku kia muthia tukwa tukihinga kiugo giaku kia muthia ni giki kimwe juga ndukana ni andu emene ndukana rumo ni andu erume ndukana cambio ni andu ecambie na ndukanyararo ni andu enyarare na ndukana teo ni andu wite wiende muno wi wa bata maitho-ini ma Ngai wenda muturire waku ni waiganira uguo no wingimera ni ngatho muno makiria muthenya wa umuthi thiini wa tabarira ya uge waku tuko tukirora uhoro wigie mathina ma meciria na haha niho tuko tugikira gaturumo nderetito ya muthenya wa umuthi ngatho cia mwanya ni ari othe metikira gutwandikira kwetukira nenda-ini citu ciothe cio kinyaniria ndakorwo ngiona andu ingi muno makiuga me mitambo-ini Zakayo Burujin wangu mundu gwitwo Ethiopia Muguku na ari othe matwandikira Wairimu Ann ni ngatho muno makiria nie Stago wa Karura wanyuto na ngiongerera ndumiriri igire ithatu kuria mwena wa YouTube ya Inoro TV wa Karura wa nyutu ngona mundu wetirwo Kathy Kate arauga thaburia ya hiuha rekia mundu wetirwo Cleopatra Mrs Apostle arauga murimu wa meciria urehagwo ni kwigerekania no honagio ni kwitikira wewe mwene na wagithie kuri Ngai oro hamwe ngona mundu wetirwo Nancy Garoya auma mitambo-ini na akauga ndereti yuma njega muno makiria mena Cynthia Mutunga akauga nake ni maretikaniria muno na ndeto iria yakorwo ikiariririo thiini wa giikaro giki wa Karura kumanina na ndumiriri iria iri guku mwena wa Facebook ni kionereria giati andu ni makurumirire na ni ndereti ona tubatie guthie na mbere muno tukimikagirira nigetha gukorwo tugiteithia a Kenya na makiria eroreri aitu hau niho tugwikirira gaturumo ndereti itu ya muthenya wa umuthi ni ngatho muno makiria kuri we watwirorera na kuri ari othe makinyaniria tabarira eno ya uge waku ndugathie kuraya Wambui wa Macharia ari haha ni undu wa Inoro miaraho ni ria kwajiteka gitonga wa Wambui gia na miaraho miega.